Bishop Ibrahim kuma kura gataka kwa bata nirona Ismaeli haria we nirona mbuĩ nĩ irĩkũ igana rĩrera thĩnjĩria ya ũka igana uguo mũthĩ nĩ maguta nĩguo thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno. Karibuni sana. Nĩ ngwenda ne mũndũ gwĩtwo Pastor Ibu. Yes. Kenya One. Amen. Karibu sana. Asante sana. Twanakorwo nawe gũkũ. Nĩguo. Wanakorwo ũrĩ ũmwe wanarũgama na bandi yakwa. Yes. Na nĩngũcokeirie ngatho. Asante sana. Nĩ tondũ wĩ ũmwe ũnyendete. Nĩguo. Wananyitĩrĩra. Nĩguo. Na rĩu ona Ngai agũtwarĩte telefone nene ũguo. Ona ndagwĩta. Nĩguo. Ndũnacoka na thutha. No njukaga. Ndũkĩgeithia andũ aya. Nĩngũmũgeithia inyuothe eroreri aitũ Akameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ njĩtagwo Apostle Ibu wa Kayole kana Akorino Kenya One, the Chief General Commander. Asante sana. Ngai amũrathime. Rĩu Ngai amũrathime mũno. Tũkĩte kesha ya mahoya. Twĩna aciari aitũ arĩa matũrerire kĩroho na ithuĩ twĩ ciana ciao. Nĩkĩo kwĩragwo atĩ kanitha andũ anini nĩ kanitha wa rũciũ. Tũkĩte tũrutĩre Ngai igongona itheru na nĩ twĩ Ngai nĩ ekũrĩtĩkĩra. Karibuni sana. Ngai aromũrathima mũno. Amen. Na nĩ wahoya rwĩmbo rugaga nĩ gũtukĩte mwathani wakwa ndatinda wĩra nogete ma na no ngũhoe twambĩrĩrie na rwĩmbo rũu tondũ nĩ rwahoyo na mũndũ ũrĩa wahoya rwĩmbo rũu nĩ ũmwe mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Tondũ anatuĩka maitũ wa andũ bũrũri witũ wa Kenya. Asante sana. Ngai arokũrathima. Na gĩtĩo kĩu noguo tũgwĩka. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ gũtukĩte mwathani mwega ndatinda wĩra nogete ma Jesũ nĩndoka nĩitega gĩthiũkia ngoro nĩgũkũhe ũtigwo wega ngoro ya Jesũ ũtigwo wega mũtwe ndima tuonane rũciũ ngoro ya Jesũ na tũtũranie mũtwe ndima nĩnjũkagĩrio wa kũrĩwe nĩwe mũndũ arĩtie mahĩtia magwĩka ũru rĩu ona ndĩ ũtigwo wega ngoro ya Jesũ ũtigwo wega mũtwe ndima tuonane rũciũ ngoro ya Jesũ na tũtũranie mũtwe ndima ndũkamĩingate njiguĩraga wĩkĩra wendo ngoro-inĩ thĩinĩ ote ũkwenda ma ngoro ya Jesũ ũtigwo wega mũtwe ndima tuonane rũciũ ngoro ya Jesũ na tũtũranie mũtwe ndima itera rĩakwa nĩngũkũhe rĩrĩa mathĩna marĩa marũrũ ndiũkia Jesũ njiguĩraga ũtigwo wega ngoro ya Jesũ ũtigwo wega mũtwe ndima tuonane rũciũ ngoro ya Jesũ na tũtũranie mũtwe ndima
Ngai witũ aroheo goci. Amen. Igongona rĩ tũraruta rĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Hallelujah. Ngai witũ aramũkĩra goci wothe o tũramũnengereria ũtukũ wa ũmũthĩ. Hallelujah. Ona ihoya rĩ tũramũnengereria ũtukũ wa ũmũthĩ. Amen. Thank you nĩ ũndũ wa kũina wega Ibu Asante sana. na andũ aku matongoretio nĩ Peter wa Gatanga Niguo. na my brother Haroni na Pastor Tito wa Bethi na Bishop wa Mwea na arĩa angĩ othe nĩ akenu nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũraruta. Mũndũ ũgwĩtwo Kose nĩ mũkũrini witũ twendete mũno. Aiga mũrathimwo nĩ tondũ wa wĩini wanyu mwega. Amen. Thengiũ mũndũ ũgwĩtwo Kose Ngai arokũrathima na wĩke maũndũ mega. Mũndũ ũgwĩtwo Zakari wa Ndaro nĩ amũgeithia. Asante. Mũndũ ũgwĩtwo Dr. Martin ũyũ nĩ doctor nĩ amũgeithia na njĩra nene mũno. Hallelujah. Ona hena mũndũ gwĩtagwo Senior Pastor Joyce Fundi araiga kĩgoco kĩu nĩ kĩega na igongona rĩretĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Hena mũndũ gwĩtagwo Susan aratwĩra mũthakarĩte gũthakara kanitha wa Kũrinũ ũrotũra tene na tene. Asante sana. Message nĩ nyingĩ mũno nginya kũrĩa nenda-inĩ kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrorera na hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũkenio mũrakenio nĩ igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya nĩ tondũ nĩ kũhoya tũrahoera mweri ũyũ wa Dithemba ũgakũrĩkĩrĩra ona mwaka wa 2024 ũgĩũka kũingĩra wĩingĩre na maũndũ merũ tũtigũkua ithuĩ nĩ tũgũtũra muoyo. Amen. Gũtirĩ mũndũ wothe ũratwĩrorera haha ekũrora nĩ ũndũ wa cancer. Hallelujah. Atĩ ũgũtwarwo India. Amen. Atĩ nĩ ũgwĩkĩrwo harambĩ. Amen. Atĩ wĩra waku nĩ ũgũthira. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Ihoya rĩrĩ tũrahoya ũtukũ wa ũmũthĩ. Yes. Mũciĩ waku ndũgũthira. Wĩra waku ndũgũthira. Mũciĩ waku nĩ ũgũtũra. Ciana ciaku nĩ igũtũra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo wĩrathĩre maũndũ mega. Tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya. Na ndakũririkania atĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno tũgĩthiaga na mbere ndĩna mbeca nyingĩ mũno ciringi 300,000 na no kũgeria mũnyaka gwĩ paybill number ya 825454 ugerie munyaka wa shiringi 300 tuikarite hau wikarite nyumba ya thimo yaku ugerie munyaka wa shiringi 300 paybill number yo thini wa screen yaku ya 825454 account wandike kameme utume shiringi 99 ni maita maingĩ na ni weterere ni gukuhurira thimo tukirikiria ithaa rĩa mbere na ithaa rĩa kerĩ bado kwina 300 ithaa rĩa gatatũ 300 kwa Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ na Ngai witũ mũrathima message ihana nguya kuria nenda-inĩ ihana nguya pastor mũndũ gũtwo Peter wa Gatanga niyo yo ha hena mũndũ ranjĩra ndũ ũrageithania Jehova Jehova orika na mũici nĩ gũbanga wĩra akiriguo ndũmagereithie ndũmere nĩ tuoka akiriguo ĩni ndamugeithia inyuothe eroreri twa Kameme TV yes na ndamugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani ndina thayo muingi muno Martin amen na nĩ twakena tondũ nĩ tuoka nĩgetha tũrutĩre Ngai igongona amen na nĩ rikanaga nĩ twari haha tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ yeah. na rĩu ningĩ nĩ tuoka tũcokie ngatho tondũ wa Ngai gũtũrĩithia mwaka mũgima agatũgitĩra kumana na mĩrimũ na mĩtino ya barabara Ngai nĩ atwĩkĩte wega Martin na nĩkĩo tuoka gũkũ ũmũthĩ na nĩ ngũtũmĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Danieli wa Kenya mũthuri ũyũ witũ nĩ ekũnjĩrĩte ndoka ngũgeithie ũyũ mũkũrinũ ĩni ndĩramona harĩa maikarĩte wena mũtumia wake na famĩlĩ yao yothe magĩtwĩrorera na ngũcokeria ngatho nĩ wĩra mwega ũkoretwo ũkĩruta wa kũnyitĩrĩra nginya athuri aya maikangĩtie matukũ nĩguo ababa aya aitũ tarĩu rĩa bishop kwĩhĩrwo ĩrega kũmomorerwo kanitha na haha harĩa wetagwo Makenji no anyitĩrĩire ndungata ĩno na njĩra nene mũno no nyitanĩri ũcio wĩkĩte Ngai arogũtũria no karwa mbara nene nginya mũthuri ũyũ agatuĩka wa kũhotana na tũtiĩtĩra nginya rĩrĩa tũrona ningĩ kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩacoka ũrĩa kĩarĩ na tondũ we gũkũ nĩguo nĩndĩramenya nĩ kuga wanjĩta ngui nguagwo nĩ mwathani wanjĩta ngomaga harĩa Saitani atangĩũka wanjĩta nĩ egũka gũtũhĩcia nĩ mũthuri twendete nĩ mũthuri wa Bishop kwĩhĩrwo ako ndani wa nyumba kutoka kule Makenji ikarayũrwo hau ngwenda ũnengererie rĩu Archbishop Kagiri microphone nigetha tuingire thĩinĩ wa ihoya nĩ tondũ nĩ kũina nyĩmbo igĩrĩ ithatũ tugacoka tugathiĩ mbere ya Ngai na ihoya na nĩ njũĩ Bishop Kagiri nĩ eharĩrĩirie mũno na kiugo kĩrĩa egũtũhingũrĩra nakĩo acoke atũtware mbere ya Ngai na ihoya rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhoya mũthenya wa ũmũthĩ nawe wĩtĩkie Ngai atĩ mũthuri ũyũ akĩhoya nĩ tondũ ũguo arutĩte mbuĩ he maũndũ maku megwĩkĩka mĩtũrĩre-inĩ nĩ tondũ wa matukũ marĩa atũrĩte thĩ ĩno he maũndũ maku mekũgarũrũka mĩtũrĩre-inĩ mũthuri ũyũ akĩhoya agĩtana kuma akitana igũrũ kwa Ngai karibu sana muthikabu Bishop Kagiri nyita microphone amen mwathani agocwo amina Ngai akumio amen
ndamweithia thiini wa ritwa ria mwathani Jesu muriega turiega ringi rora haha baba itu hamaritwa makwa niguo mwaigua ndetwo njitagwo Bishop Samuel Kagiri gwitu ni itura ria Muruka Kandara na ni njoketie ngatho nyingi muno amen ni tondu wa muthenya uyu wa umuthi kana tuko wa umuthi kuma hindi iria twageire na uhoro wa kumenya ati ni tugukorwo guku kigoco-ini kana tugukorwo mahoya-ini maya ma muthenya uyu wa umuthi na ngikiuria ni njikarite ngiuragia Ngai anjitikirie tu ngakorwo ndi thiini wa giikaro-ini giki na ni thengio ni tondu aria mahaririirie kigoco giki kia muthenya uyu wa umuthi ona mahoya maya ma muthenya uyu wa umuthi ndautua kiambiriria kiega gitu gia Israeli ni tondu gutirigite kuoneka undu toyu hire thiini wa studio iria tukoretwo tukifarira na no njuge atafariri kana bangi a undu uyu ni matongoretio ni Ngai amen ni ngoragia uhoro ucio hindi iria ngukaga amen kuma hindi iria turiganite nawe Martin wa Janet bengi baba itu haria twagomanite no gitwira ni ugutwita guku muthenya umwe niguo na ni ngwiraga mutungatiri Ismaili thikona itinathie nyingi twaiguite ndumiriri ni yatukora twaigua rathimwo na kameme karathimwo amen ni wega tu ni tondu Ngai arathimaga andu ni tondu wa gwathika na ndikwenda kwaria maundu maingi kwenda kuhutia kaundu kanini muno gakonie thina wa uremi kana thina wa gukararia na ngwenda kwaria uhoro wa mutumia umwe mutumia ucio hindi iria aturite kana ahurukite hinda-ini rimwe muthuri wake akiinuka aumite haria aturaga na hindi iria akinyire giikaro-ini giake agikora murango-ini wake ithaa ria thaa imwe he kana gathiite kahinda hau kana ge kana kamite hau kira mutumia ambe oke eherie kioro kiu nigetha kiehere hakuhi na murango mutumia akiuga ndekweheria kioro akeheria kiroko muthuri ndakenire no muthuri athia huruka mathaa maria makihurukire maguthie toro nake muthuri aumire o hau kana gathiite kahinda nake agithia kahinda hau muthuri hindi iria arikirie guthie kahinda hau magicoka magithie magikoma riu makoma mutumia ni arokire gukira tene na hindi iria mutumia okirire tene agikora kahinda gaka ni kaingiha muno akiga kana gakana kari kahinda kau ni kagia wondondo no gakana mwana mati ma mwana akirwo ni muthuri we ndukarie tondu ndirakwirire weherie kahinda kau hwai urarega mutumia akiuga bu akiuga mwana ndangimia mbembe muthuri akimwira namo mai marara ni maibaga mutumia ahehire mai ma mwana na akihia ma muthuri ni tondu wa kindu gigwitwo gukararia na kurema kwaga kwehia mai maya hwai marara ni maiba ahihame ma mwana na ma mundu mugima saidia baba uguo noguo mathina maringihaga ihinda-ini riria turitagwo tweherie mathina hindi iria me manini tukaga gwathikana tukaga kuigua tukire Martin wa Janet nigetha tutikae kuingihia mathina tunyihie mathina matigana korwo mari murigo muthenya wa rucio ukorwo ugituma tuge buna turire na ni tondu wa gwathika ni njui tutikarira ni tondu ni twitikirire gukorwo twi guku ni njoketie ngatho tondu wa gwitikirika studio-ini ino ya Kameme na Ngai arotumeture na Martin uturio ni Ngai amina keito hoye yes Lord Jehova Ngai owe itho wa maroho maitu Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka ona Ngai wa Jakubu niguo Ngai baba we utumaga kugie muthenya na kugie utuku nducenjagia na imera niguo Ngai witu ndauga ni wega ni tondu wa utuku wa umuthi gwitikirika studio no ya Kameme TV niguo
Ngai witũ mũthamaki nĩ ũtũmire nginyanĩre na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte thĩinĩ wa TV-inĩ ĩno Ngai mwega nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ yes ndakwambararia na ndakũnenehia nĩguo Ngai nĩgetha ũtungata na wĩra ũrĩa wothe ũkũrutĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ Jehova ũretĩkĩrĩka nĩwe amen wĩra ũrĩa wothe ũkũrutwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ ndungata ciaku nĩguo Ngai witũ wĩ wa mahoya ona wĩ wa nyĩmbo nĩguo gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩguo Ngai Ngai witũ mũthamaki iroheana kĩambĩrĩria kĩerũ yes Lord Ngai witũ mũthamaki kĩa mũtũrĩre wa andũ aku Ngai wa Isiraeli na weka ũguo ngumo na rũgoci rũgũcokerera thengio Ngai nĩ tondũ tũthiĩte kũrĩkĩrĩria mwaka na baba witũ mũthamaki nĩwe wambanĩrĩirie na ithuĩ Januari na rĩu ningĩ nĩ tũthiĩte kũrĩkĩrĩria mwaka nĩguo Ngai ndambararia rĩtwa rĩaku na ndarĩnenehia Ngai ndaiga wega waku ũrotũra hallelujah rĩtwa rĩaku rĩrotũra rĩgocagwo Jehova rĩtwa rĩaku rĩrotũra rĩambararĩte amina rĩtwa rĩaku rĩrotũra rĩnenehete amina Jehova Ngai wa Isiraeli yesu tũrogĩa na fairo igũrũ hallelujah Ngai witũ mũthamaki iria ikwandĩkwo nĩwe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na cio kandi citũ Ngai witũ mũthamaki rocenjio mũthĩ Ngai mwega nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ yes Lord nĩgetha tũgĩthiĩ mwaka mwerũ na tũgĩthiĩ kĩrĩkĩrĩro kĩa mwaka Jehova Ngai wa Isiraeli tũkĩra andũ arĩa angĩ macenjerio kandi citũ igakorwo nĩ icenjetio mbere Ngai witũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ twarũgũma mbere yakĩo Ngai mwega na twetĩkĩrĩka nĩkĩo yes Lord ihinda-inĩ rĩrĩ mwathani Jehova nĩ tũĩ andũ nĩ meharĩrĩirie kũinũka Jehova nĩgetha mathiĩ makarĩe thigũkũ na nĩ tũĩ nĩ gũkoragwo na magongona maingĩ nĩ gũkoragwo na magongona ma andũ aku Jehova na nĩ gũkoragwo na magongona ma ngoma ihinda-inĩ rĩrĩ mwathani Jehova Ngai mwega Jehova nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũma tũiguĩke kũndũ kũingĩ na nĩ wetĩkĩra tũkinyie ndũmĩrĩri ciaku ta ũrĩa warĩtie mwathani Ngai mwega magongona-inĩ marĩa tũkoretwo tũgĩtungatĩra na nĩ ugĩte ihinda-inĩ rĩrĩ Jesu Jehova nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩte mathire kwa ngoma na makoragwo mehanĩte kĩrĩko gĩa kũrĩha mweri ũyũ Jehova nĩ tondũ nĩguo ũkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ na nĩguo ũkoragwo na mathabarĩ maingĩ Jehova ũgatũmenyithia atĩ ona ngari nene nĩ irũgũmagio barabara andũ magakoraga ikunũrĩtwo boneti Jehova atĩ nĩ gũthondekwo irathondekwo na ihinda-inĩ rĩu andũ makoragwo makĩamba mĩtego ya ngoma Jehova Ngai witũ nĩgetha manine mĩoyo ya andũ aku na nĩ tondũ wa kũgĩa na kĩgongona gĩkĩ Jehova Ngai wa Isiraeli Jehova ũgũma kũrĩa guothe kũngĩkorwo kwambĩtwo magongona macio nĩ tondũ nĩ ũkũĩ na nĩ ũrakuona nĩgetha ũng'aũranie kĩgongona gĩothe kĩa ngoma nĩguo Ngai Jehova Ngai wa Isiraeli nĩgetha gũtikagĩa na ũitĩkangi wa thakame nĩguo Ngai gũitĩka ihinda-inĩ rĩngĩ nĩ tondũ nĩ twagĩa na mweke wa kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova thahia magongona mothe ma ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu getha kũrĩa guothe andũ aku maraimagara ũtũme mathiĩ na thayũ nĩguo no ũtũme makinye na thayũ nĩguo nĩgetha tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria mwaka nĩ tũkara rĩtwa rĩaku na tũkwambararie nĩguo na tuga nĩ wĩkĩte wega nĩ tondũ nĩ watũmire tũrũgũme kĩgongona-inĩ gĩaku na tũthahie kĩgongona kĩa ngoma nĩguo na tũmomore mwako wa ngoma na tũkanie waro wa ngoma Jehova Ngai wa Isiraeli na arĩa meciragia ũũru maragia ũũru na tũnua na ũũru ũcio ũgakinyanĩra tũnua tũtumĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Jehova Ngai wa Isiraeli tũnua tũrũaga mata nĩguo ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩthiĩ gũtumũka maũndũ marĩa twaragia Jehova twage ciugo ciaku ma thĩinĩ wa tũnua twao mata marĩa maumaga Ngai nĩgetha ũũru ũcio ũkinyanĩre reke Jehova ũcoke nda-inĩ ciao ndũkanetĩkĩre ume nĩgetha ũũru
ucio mwathani Ngai mwega niguo ndotukana tueko wa kunyarira mundu uri utari we no uri utaucaritie niguo nikio ndikigongona-ini giaku ngauga ritwa riaku rirogocwo wega waku urokinya kundu guothe Jehova Ngai witu nigethoria miaki yothe naguo bururi witu mwathani urorogo makona ciaguo ciothe ni tondu nwaragio kaiguo wario rokiugo kimwe Jehova ni tondu twaria thayo thiini wa bururi witu amina twaria kirathimo amina thiini wa bururi witu twaria muturire wega amina thiini wa bururi-ini witu amina nacio mbara ciothe na mbukirira ciothe irohotwo niwe torio na ihotwo niwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ uri Ngai uri hinya we uri Ngai uri hoti we Ngai ugoithagia we Ngai ukiragia we Ngai uriukagia yokia mwihoko wa andu aku ati Jehova ni megutura muoyo ndu ucio ndawariria kigongona-ini giaku ndina wirigiro na witikio o toguo watuhe mweke twe ndungata ciaku irio thurite no kamura no gaitiriria maguta yes Lord wetikire turugume kigongona-ini giki kia utuku uyu wa umuthi ndeto iria ikwaririo kigongona-ini giki Jehova Ngai witu muthamaki na ikuiguikana niwe reke mururumo waku uiguikane kundu guothe ugitharia miako yothe ya ngoma nokiananga kigongona giothe kia ngoma hallelujah Jehova Ngai wa Isiraeli weka maundu macio iyo ciaria matwitite giikaro-ini giki urotuma ciambarane na iture amina Jehova Ngai witu rocie muoyo Ngai getha iture ithamakite na iture ciguikanite kundu guothe hallelujah ucio niguo ndakuria ndakoya njigira njitikitie aria othe arwaru ni ukumahonia niguo tu Ngai maundu ni twaria kuona kwao kuri kigongona-ini giki na aria Jehova matete mwihoko Jesũ Ngai witu ni twamariukiria mwihoko niguo Ngai twi thiini wa kigongona-ini giki no aria magwite mwathani Jehova Ngai wa Isiraeli ni ukumokeria ni tondu twauga mokire twi thiini wa kigongona-ini giki hallelujah aria materegereire kindu gia kuria ona ihinda-ini riri ria thiguku yes Lord Jehova ni twariukia mwihoko wao amina muno ni ukumauma na njira Ngai witu na ni ukumahe ndu ucio niguo ndakuria ndakoya njigira ti-itherũku na nĩwaigua na nĩwatũthikĩrĩria niguo ngwatanĩro yumĩte kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Ngai na ona Jesũ arua mwathani witũ amen maũndũ macio ĩtwahoya Thank you Archbishop Kagiri Ngai akũrathime he mundu ngenda kumenya hunjagia kuhe mundu ngenda gukwariria na gathimo na andu aya umuthi athubia mumaikiria muhothi niguo o mundu aheana namba yake ha mukamutuka na tumai sure tondu andu amaimite kuraihu Kagiri kuria Kandara na mundu uyu ahuthirire bene oka nigetha hoere oguo tigirira ati womukira namba teno ni waikiria mundu kirathimo sure ni undu wa Ngai yes mahe namba no mere hari ukihunjagiria namba yakwa ni 0725 22 33 69 cokera ringi baba itu 0725 22 33 69 uhunjagio haria hunjagia haha Kimbo Lisi opposite ya Lisi Wanyoike hau niho ngoragwo oro Sunday wow na mweri 31 niho ngagarurira mwaka kurugia mwaka niho ngarugiria mwaka na kanitha waku wothe kanitha ngakorwo naguo hau asante uguo niwega ngenda kunyona amen no ngore hau ni ugucokereria haria mwico-ini ni tondu wa ihoya ria kunyitana ithuothe mabishop maria tugukorwo tuhana ma Archbishop tugukorwo twina ihoya ria kurikia turi othe thank you turathi na mbere na kuhoya ni tugucokereria riu na Bishop Ibrahim nigetha thi na mbere na ihoya
na nguririkanie no turagethi na mbere na gukuririkania tabarĩra ĩno ĩkĩrĩkĩrĩra nginya ciĩhande thaa mũgwanja nĩ ngũnengereria o mũndũ 300,300. Baby number nĩ 825454. geria mũnyaka ũcio na nĩ Martin wa Janet weterere gũikĩria ciringi 1000, weterere gũikĩria ciringi 300,000, weterere gũikĩria ciringi 300,000, weterere gũikĩria ciringi 300,000. Baby number nĩ 825454. geria baby number account wandike kameme utume ciringi 99 na ni weterere Martin wa Janet gũikĩria ciringi 300,000. Gwa Kameme TV muthigi wa rũrĩ tũgĩthi na mbere na kũhoya ndĩrona andũ makiuga amen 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 amen. Ũmũthĩ mũndũ wothe harĩa arĩ nĩ kwamũkĩria ihoya rĩrĩa rĩrahoywo nĩ mabishop maya megũkũ nĩ tondũ nĩ athikabu mena maguta maingĩ, maguta mamũre, maguta matwaragwo handũ makamũrwo na njĩra yagĩrĩire nĩyo twĩna andũ arĩa mena mbuĩ, andũ mena mbuĩ. Niĩ Martin wa Janet ngũhoya onaniĩ ngakinyia mbuĩ ici Pastor Ibu. Oi onaniĩ ihoya rĩakwa no mwathani arotukinyia tunengere rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ rũmwe na nuthu tũingĩrie Bishop Ibrahim. Twende. Igwa ya thuri na atumia na kenaire tunatokege nigeria ye mukene yole igwa bona ya mandeyo jera Yesu Yesu ya mai mandeyo jole no dikuboige ngadiria gai na yobona madera manu na mailo ngadiria gai na yobona Yesu Yesu ya mai mandeyo jole magiana na vida oni ya orire mesiri wona na siamaji ngadiria na yobona Yesu Yesu ya mai mandeyo jole Ibrahim na Jehova siarege uno no kile kinene kaya mweli aruse mwana wa igongona Yesu Yesu ya mai mandeyo jole naona ndiye beribona kerigasia ba ona bara yote agirita akabia kore mawabona Yesu Yesu ya mai mandeyo jole de makaera kainama kondo akena dio de maogona maore alitaenda de masiwo Yesu Yesu ya mai mandeyo jole na kama hizo makorone madhani korene dole na madhani kere maido mukone dio bae Nani
Amen. Rĩrĩa tũingĩre ihoya-inĩ kama kawaida rĩrĩa tũrathiĩ narĩo na thĩinĩ wa TV-inĩ itũ ya Kameme TV twĩna Bishop Ibrahim kuma mwena wa Gatanga. Karibu sana baba. Karibu. Ngai akũrathime. Amen. Nĩkũ mũgeithia inyuothe thĩinĩ wa Mwathani mũrĩega. Twageithĩka. Ini mũno. Nĩ ngũkena mũno mũndũ gwĩtwo Martin wa Janet Amen. na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno. Amen. Nĩ ũndũ ũhoro nĩ twarĩtie mĩaka mĩingĩ. Sure. No by today ndĩrarĩria Kenya yothe. Amen. Hũthagĩra ngarama nene ikinyĩra andũ matũũra-inĩ kũrĩa marĩ. Amen. Kiuga Ngai agũtũũrie. Amen. Na kĩoneki kĩu gĩaku atũme gĩthiĩ haraihu. He ciugo ngũririkanagio nĩ Ngai rĩrĩa ngũkaga. Ngona mbica rĩrĩa Martin tuonanaga kĩambĩrĩria rũgendo. Oye. Ndacoka ndona mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Ũhoro ũcio nĩ gũkĩhotagwo nĩ ũtugi wa Jehova Ngai. Ngakĩona Ngai ndarĩ itherũ. Amen. Ngai nĩ wa magegania. Amen. Rĩu niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ Martin mbere ya maũndũ mothe Amen. nĩ tũgũtĩa Ngai. Amen. Ũcio gũkinyĩtie hau. Arogocwo. Agatũma ũtuĩka nĩ irĩti nyingĩ. Ũkahehenja ngoro nyingĩ cia thũ. Amen. Na Ngai agakũhũranĩra ũgakinya hau ũrĩ. Amen. Ingĩhoya ũgĩe na mĩri mĩkĩru. Amen. Wĩhotete kũruta athuri aya othe kũrĩa tũikaraga matũũra-inĩ. Amen. Ũgatũrehe haha nĩgetha twĩre bũrũri wa Kenya atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda ũgĩe na thayũ. Amen. Na tũkĩhote gũkĩhoera thirikari itũ tondũ nĩ ithuĩ tũramĩhoire kwĩ Ngai na tũraheo mũthamaki ũrĩa twĩ nake, tũraheo minister kĩothe, tũraheo atongoria matũũra athe na arĩa anene, na tondũ nĩ ithuĩ tũroririe Ngai thirikari ĩno na aratũhe rĩu nĩ weka wega Martin. Thank you. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩgetha tũke tũkĩre Ngai nĩ twakena. Amen. Amen. Thiĩ na mbere baba itũ. Rekei tũingĩre mahoya-inĩ tondũ ũhoro ũcio nĩ mwega. Nĩ mũrũguo ũrakũgeithia harĩa TV-inĩ. Vita wa Gatanga ndaretĩkia nĩwe wĩ TV-inĩ. Nĩguo. Kamera yaku nĩ ĩno nĩguo arakwĩra. Ĩno. Thiĩ na mbere na ĩno. Na rĩu ũguo ndingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia maitũkũ kũrĩa ndamũtiga. Mũgeithie. Anjĩra nyina wa Njeri Martin arage kũgeithia hamwe na niĩ. Na twana tũikaire metha-inĩ. Na mũtumia waku. Na mũtumia wakwa. Ndakwĩra harĩa Gatanga. Gatũnyũ. Na mũtumia ũngĩ ũnjĩria ndekoma. Wĩtagwo Wanjirũ wa Chege. Wanjirũ wa Chege. Ndĩratindire ira ngĩhoera ithe gwake mũciĩ. Wow. Anjĩra wakinya tondũ njĩria nĩ ũgũthiĩ-rĩ. Ekũheaga ciana iria cionje irio cia kũrĩa. Thiĩ koma. Anjĩra ũkwo gũthiĩ kwa Martin ndikoma. Nginya ndige nĩ wangeithia. Wow. Na rĩu na ũndũ wa ciugo icio nini rekei tũng'ethere Ngai. Amen. Rĩu rekei tũhoe. Awa. Nĩ ndathaithana igũrũ Ngai kũrĩ we Ngai ithe witũ roho na Jesu arĩ wa mũkũri witũ. Amen. We Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ. Ngai witũ. We ithe wa kĩgongona gĩtheru kĩa maithe maitũ kĩrĩa kĩagu na agu. Maithe maitũ mambatagia ndũrũme na ndegwa ciao kĩrĩma-inĩ. Woi Ngai magĩgũthaithaga makiugaga thai ya Ngai. Makiuma kũu magĩtũtwara mĩtĩ-inĩ ya mĩgumo na mĩkũrũ na mĩkũyũ. Ngai wa Israeli magĩgũthathagia makĩrutaga ng'ondu cia hako na horohio na magĩgũthĩnjagĩra mahaki marĩa maritũ mũno nĩ ũndũ wa rũciũ rwao na nĩruo ũmũthĩ Jehova Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu na ũndũ wa ũgĩ waku we mwene rĩrĩa wakuĩrĩire kanitha Kristo tũgĩkĩoya ithuothe tũgĩtwarwo hekarũ-inĩ ciaku na rĩu nĩkuo kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrĩ. Mbere nĩ ndagĩtheria gĩikaro gĩkĩ tũrĩ o ta ũrĩa wacemanirie na Musa werũ-inĩ ũkĩmwĩra ruta iratũ tondũ hau ũrũngiĩ nĩ hatheru. Ona rĩu nĩ twatheria gĩtũũro gĩkĩ haha tũrĩ thĩinĩ wa redio ĩno ya Kameme mũthamaki wa Ngai.
haha tũnganĩte makinya ma maguta maku baba witũ amba twĩtĩkĩre na hathere amina hathere tĩkĩra Ngai wa Isiraeli gũthingithia gĩtĩ baba witũ tũma mbũtũ ya araika na roho waku amen nĩgetha agĩe hamwe na ithuĩ mwathani na nĩgetha twagũthaitha ũtũigue amina kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkwamba gũgũtĩĩa mũno Jehova Ngai nĩ ngũgũtĩĩa mũno na nĩ ngũnengereria Ngai witũ mũtũũrĩre wa Martin wa Janet moko-inĩ maku ũndũ ũyũ ndinaũkua tarĩ o ũndũ mũhũthũ nĩ ũndũ nĩ andeire haha njĩra bũrũri witũ wa Kenya na rũrĩrĩ rwitũ atĩ bũrũri ti mwega na nĩ ũkwenda Ngai witũ nĩ ũrakũbatara we Ngai mũno mũthamaki wa thayũ mbere ngwamba kũiga bũrũri witũ moko-inĩ maku amina iturinya cia bũrũri ũyũ witũ amina na Ngai witũ makĩria rũrĩrĩ rwitũ rwa Mount Kenya amina ngwĩre atĩrĩrĩ Ngai wa Isiraeli amen baba witũ nĩ ithuĩ tũroimĩrire ithuothe na tũrakũhoya mũthamaki witũ ũgwĩtwo Ruto Jehova Ngai mbere twambe tũige ngoro yake harĩ we tondũ we nĩwe ũtwaraga ngoro ya mũthamaki Ngai witũ ta mĩtaro ya maaĩ njoke neane Ngai witũ cabinet yake moko-inĩ maku njoke thaithanĩre ita rĩa bũrũri ũyũ witũ Ngai wa Isiraeli rĩtikanorwo nĩ hinya kana rĩconge kana mĩhaka-inĩ itũ gũtonya thuraku tũtekũmenya tũitĩre mũhu mwathani Ngai witũ ndagũthaitha tondũ rĩ Ngai mwega mwathani bũrũri witũ tũragwĩtia thayũ nĩ tũrahoya mbunge itũ thayũ na makĩria nĩ tũragũkaĩra Ngai ũririkane atongoria Mount Kenya kĩgongona kĩa matu-inĩ marehe hamwe woi Ngai warĩa marĩ muoyo kĩrĩa marorania rĩ Ngai ũrokeheria mbere tũkunanga magongona mothe itũ marĩa maikĩtio kũrĩ nĩgetha mahĩtania maganĩre gĩtĩo twamaiga othe moko-inĩ maku na tondũ ũrĩa ũkĩrĩho akĩrĩ igathĩ-rĩ Ngai witũ tũtikararia tondũ nĩwe ũratũheire mwathani mũnyite moko hote gũtongoria baba witũ rũrĩrĩ rwitũ weka ũguo Mũrungu mũtheru wa Isiraeli ndagũthathaiya tondũ ũrĩ Ngai baba witũ tũgũcokeria ngatho na ũndũ wa mbura ĩrĩa yurĩte bũrũri ũyũ mwathani tũratũraga tũkayaga tathwariga cia werũ atĩ nĩ tũgũkua nĩ ng'aragu twahera tondũ nĩ ũmenyo tũragĩte wa kũmenya we nĩwe ũheanaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua we nĩwe Ngai ũhonagia andũ aku tondũ mwathani tũrĩ wĩra wa moko maku rĩu mbura ĩkiurĩte irio baba cihũire mũgũnda twakũhoya tũhe thayũ twakũhoya tũhe kĩmera gĩkinyanĩre Ngai wa Isiraeli weka ũguo mũthĩnjĩri mwega na githĩ tũtiaririe nawe tũkĩrũga mwaka rĩu mĩeri 12-rĩ o mweri Ngai twage kwĩra nĩ wega na rĩu nĩ twakinya mũico wa mwaka ũyũ mweri ũyũ Ngai nĩ ũrĩ kĩgongona kĩa ngoma nĩ ũrĩ kĩgongona kĩa ngoma na nĩcio rĩu tũrenda kunanga kĩgongona gĩaku mahinya ma Illuminati rĩu Ngai mahotwo nĩwe mahinya ma majini Ngai witũ mahotwo nĩwe marĩa mohagia ciana citũ njĩra ikĩinũka marĩa marahĩngĩca ciana citũ iria honoku rĩu baba witũ-rĩ ciana citũ nĩ gũthiĩ gũcera gwa tata na gwa cousin arĩa metĩkĩtie Ngai mahĩngĩcwo mwathani twagũthaitha nyitĩrĩra maroho ma ciana citũ Ngai witũ manyitĩrĩre nayo mbũtũ yothe ya mũcukani nĩ tũramĩnyita mĩgwate twĩna mwĩhoko na twakũhoka gĩkuũ gĩaku Jesũ atĩ ithuĩ nĩ tũkona mwaka mwerũ na rĩu Ngai witũ tũkaũtonya twĩna hinya mũingĩ baba witũ wa gũgũthamakĩra ndagũthaitha tondũ ũrĩ Ngai mwega mĩciĩ ya atumia a ndigwa rũgama mwanya-inĩ mĩciĩ ya athuri a ndigwa rũgama mwanya-inĩ Ngai witũ ciana cia ngoriai nĩ ciaku nĩwe waheirwo na makĩria aitĩrĩrio maguta aya makũra Ngai wakwa na mwathani wakwa ndũkareke marĩkagie na menyamaro mwathani waririkanaire matwana mbara wera twanatuĩkania tũtarĩ indo woi Ngai tũmenyagĩrĩre nyeki yanyaragĩte twanatuĩkania wera ũrĩ iti na mbogo Ngai witũ tũkaheane wega waku twagũthaitha reke tũrĩkagĩrĩrie na tũrĩkagĩrĩrie na gĩkeno gĩaku ndigĩrio nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩ tũrĩ na kĩgongona kĩa mbari ya Isiraeli na nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa waigire twĩkĩrwo iramba mĩtwe Ngai witũ
witũ ithenya rĩa mũhu nĩ ngũkĩiga kanitha ũyũ wothe moko-inĩ maku Jehova tondũ nĩ tũrorete kuona ciana citũ na nĩgetha Ngai witũ ũyũ tungatĩre baba witũ tharia thingo Ngai ĩtĩkĩra marute wĩra marĩ ngoro ĩmwe kĩremba gĩothe harĩa kĩarũma Ngai witũ tũgitĩre gitĩra kanitha witũ Ngai wana tũronyararĩkĩte no rĩu nĩ kanitha ũrĩa ũrũgamĩte na hinya mũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũrĩ rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩrogocwo baba witũ tondũ ũrĩ mwega rĩ arĩa othe me mathibitarĩ mũraika waku arotũrĩkĩria kuo mathiĩ makahutagia gĩcora kĩa nguo Ngai witũ mũndũ akĩarahũka gwake barĩa twari arĩa marorete kansa Ngai witũ na ũndũ wa itũmi cia ũndũire oi mwathani mangĩrĩha mathirĩ reke mahone mainũke mĩrimũ ya cukari na pressure Ngai witũ nĩ twamĩkana kwĩ rũrĩrĩ rwitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũkĩrĩra roho ũcio twagũthaitha tondũ ũrĩ Ngai mwega baba witũ reke tũrũge mwaka na thayũ thikũ ici tigarĩte nĩ nyingĩ mũno Ngai tũgĩgakinya gũtuĩkania mweri 31 tondũ thikũ icio no kũrĩ megũkua kũrĩ megũtonga na mathĩna mwathani ithuĩ na ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ tũrĩ tũhe thayũ no tũhe thayũ twahoya ũguo Ngai witũ nĩ ũkũigua na nĩ ũgũtũhingĩria baba witũ nĩ ũkũrangĩra nyũmba ya athuri aya othe megũkũ ũrangĩre bamĩrĩ ya atongoria aitũ ethĩ na ithuĩ tũkĩte maithe mao Ngai ũtũririkanire mĩciĩ itũ twahoya tũrathimwo ithuothe nĩwe Ngai na roho na Jesũ arĩwe mũkũri witũ twahoya na twacokia ngatho maũndũ macio twahoya twĩhokete tondũ bũrũri nĩ mũkenu no ũrathiĩ na mbere na gũkena nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa tũrathiĩ na mbere narĩo. Thank you Bishop Ibrahim. Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega na ma kĩrathimo. Onawe mahe namba yaku ya thimũ na ũmaririkanie ona kũrĩa ũhunjagia o ũrĩa tugire twarĩkanĩra karĩko tũrĩgĩire karĩko karũmu atĩ athuri aya maimĩte kũraihu Solomon Ngesho wĩ mũrata wakwa chairman maũi nĩ ndĩrakora wĩ mĩtambo-inĩ mũno ikĩria athuri atũmai nĩgetha mũndũ akiuma haige nĩ magwaka Meme TV andũ acio nĩ atana andũ acio nĩ matĩĩte maguta rĩu Bishop Ibrahim akĩheana namba yake ona akamwĩkĩria tũmai kũringana na ũrĩa Ngai egũgũteithia. Tamahe namba yaku ya thimũ baba itũ. Haya, namba yakwa ya thimũ nĩ 0768 73 45 65. Cokere rĩngĩ 0768 73 45 65. Kanitha thomaga ikĩrĩ nyingĩ no rita rĩrĩ ngũrĩkĩria Gatanga kũrĩa location 1 Gatũnyo kũu nĩ kuo ngarũgĩria mwaka mũthenya wa Sunday na karibu mũndũ ũngĩenda oke tũhoe nake Ngai nĩ ekũmũrathima. Amen. MC witũ wa bũrũri witũ wa Kenya wa magongona manene mama president witũ etagwo MC Mike Kitone. Ngai arokũrathima na wĩko wĩ mĩtambo-inĩ Mike Kitone. Tunakupenda sana baba na wĩra waku nĩ mwega kũrĩa na ikuru nĩ njũĩ nĩ ũtũrũgamĩrĩire na ũgithie mũtumia waku na nĩ wendete tabarĩra ĩno na nĩ tũkenaga mũno harĩa ũkĩaria gĩthũri kĩrĩa waragia kĩega anapopita yako president Mheshimiwa Rais wanaopita mbele yako Mheshimiwa Rais ni wa Korino wa Mbare ya Arawi wameongozwa na Martin Mwanjane mwenyewe na Archbishop Kagiri na Bishop Ibrahim kabisa na Bishop Archbishop Kwehero Holika baba iko reke tũrũgeitha tũcokererie na Archbishop Kwehero na akĩatũtware mbere ya Ngai na ihoya tukiriki na Bishop Kwehero twambe tuigue kiugo to twina Bishop wa Mwea muheshimiwa wa kuma kuria ngararia na ni eharĩrĩirie mũno gũkũhe kiugo kĩa Ngai ino nĩ ndungata tũtĩte mũno na bũrũri wa Kenya na no muheshimiwa ũguo tũrahunjio nĩ ngathĩ cigana ya gũkorwo nĩ mũndũ mũthure na kura agacoka agathurwo na maguta ma Ngai agatuĩka Bishop Ngai arogocwo nyamba njathane na wina wa ciringi 300 nĩgetha ndũgeitha gwĩ paybill number ya 825454
hari ari Kameme TV muthigi wa ruri muhotani witu wa 300 hari ari ni menyithio emwe na uriko aretwo Evans Getao nwe muhotani witu wa 300 na ikwera ini neno jaranirie nake Evans Hello. We mwega Evans? Nikoga muno. Jitagwo Martin wa Janet, wewe mwena uriko? Ndi mwena wa Thubukia. Eni. Nikuo ratwirorera? Nikuo ndiramwirorera ngeithiria ndungata cia Ngai. Ni ciageithika muno riu ri. Computer yako ya njira ni hari undu weka thiini wa paper number ino ndirera andu o mundu aikie 99 ya ite 254. Waikia maita maigana? Naikio maita mana. Riu thiini wa thimu yaku guturario wina 150. Na ni ugucoka wikirio ingi 150 ciuke 300. Na ni muhotani witu wa mbere na wewe wimuririkana ni Ngai. Thank you Evans. Thank you muno na murathimo ni Ngai. Amina. Wow. Thank you very much. Atugucokereria ndina mundu ungi wa 300 umwe na andu 30 o mundu 30 ndukaigwe wina thina ithaa ria keriri na mbia na ithaa ria gatatu ririo na mbeca. Ibu. Yes. Twende break. Twakuria mwathani ita uria oririo edugata ya kuda uni ai watutika Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Upendo huvumilia, upendo hufadhili. Hauna wivu, haujisifu, wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama sikiza tune yako, dial *811*621#. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. We mwega mwiroreri wa Kameme TV. Hamarito makwa itagwo Kenneth Waburu kana Kenneth Waburu Jabi kuma kwa Imara Land Investments Limited. No nyende kuoya kanya gaka wa mbere gucokeria ngatho Ngai ni tondu wa gutukinya haha turi, na wa keri guhoera we mwiroreri wa Kameme TV ona aigithia akuma kuria gwitu kwa Imara Land Investments Limited hamwe na family ciao kumuhoera ati mugie na mwaka mweru wa kirathimo ona muhote kuenjoy thiguku yanyu ya Christmas kuma kwa Imara Land Investments Limited. Originally Ken wa Imara ngimuhoera ati have a Merry Christmas and a Happy New Year 2024.
cenjie mũtũrĩre-inĩ waku. Ũngĩeheria mawatho maya mothe ũgeragia kũhingia hĩndĩ ciothe na wĩrirĩrie kwenda Jesũ mũno makĩria, Ngai arenda wamũkĩre wendo wake. Nawe ũreke wendo ũcio ume kũrĩ we, ũcoke kũrĩ Ngai na ũitĩkĩrĩre kũrĩ andũ arĩa angĩ. Endaga Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na hinya waku wothe. Na angĩkorwo nĩ wendete Ngai, ũrĩkoraga nĩ ũreka maũndũ marĩa arenda wĩke. Mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke magongona marĩ muoyo. Endaga Ngai, endaga andũ. Ithaka meona maere cia mĩtuanire, ĩndatũra kũgocaga
yakwa Ndatura kugocaga ndukatige kwa ngoma Ona ndũgetikĩra nyone ũhoro wa gũkua Ndatura kugocaga ndukatige kwa ngoma Ona ndũgetikĩra nyone ũhoro wa gũkua Ndukatige kwa ngoma Ona ndũgetikĩra nyone ũhoro wa gũkua Ndukatige kwa ngoma Ona ndũgetikĩra nyone ũhoro wa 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 Yesu ndiga kwa ngoma Ona ndũgetikĩra nyone ũhoro wa gũkua Hallelujah Ema mwathani twatura tukugocaga ndukana tutige kwa ngoma na nduganetikire ũhoro wa gũkua nikio turahoya Hallelujah. nikio turamwita na nĩ njũĩ nĩ ekũigua makaya maitũ ũtukũ wa ũmũthĩ wewe hau ũraigua ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ niĩ rĩrahutia ũmũthĩ no nginya maica maku magarũrũke no nginya mũtũrĩre waku ũgarũrũke we mwaka wa 2023 wa gũikarĩra nginya nĩ ũrakinyĩte handũ ũkoya mũkanda ibu nĩgetha wĩcurie handũ ũkue Ngai witũ tũrahoya ũmũthĩ arokuhonokie mĩtego-inĩ ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ we wĩra waku ũrathire thĩ mwaka ũyũ we mũciĩ waku ũrathirire mwaka ũyũ gakenge gagĩciarwo Ngai arociara wĩra waku rĩngĩ Ngai arociara mũtũrĩre waku rĩngĩ Ngai arogũciarĩra mũciĩ waku rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gakenge gagĩciarwo Ngai arogũciarĩra maũndũ maku nĩ tondũ igũrũ nĩ rĩũku Jehova arogocwo ũmũthĩ gũkũraka na mwaki na message nĩ nyingĩ mũno ingĩambia gũcithoma haha ndĩrakũra program ĩrĩa ĩ mbere yakwa ndĩngĩthiĩ na mbere no ndĩragoca Ngai nĩ kuona message iria ciĩ nyingĩ mamirioni marĩa matwĩroreire akũrinũ aitũ mũndũ wothe wĩna thũmbĩ ĩno ndĩraigua gũtirĩ handũ hangĩeroreire tiga haha Kameme TV mũthenya Ngai arogotoi Shiraili gũbanga wĩra na ndĩraigua Bishop Petro wa kũrĩa gwĩtagwo nĩ amũgeithia kũrĩa Kawangware mwena wa Kawangware kũrĩa Satellite Archbishop Petro nake nĩ mũthuri twendete mũno onake Mbuĩ nĩ mũrũgamĩrĩre haha arauga gũtirĩ gũkoma baba witũ Ngai akũrathime thiĩ na mbere na gũtwara guoko ũguo tũgĩe na hinya mũingĩ athikabu arĩa me mĩtambo-inĩ gatarĩ kĩo hinya ũraigua wĩ mũingĩ ũraigua kĩhinya kĩo raini nĩ therie nginya Archbishop ethara ndĩramwona harĩa raini na kabisa Bishop Jacob hau ndĩramwona harĩa Bishop Paulo mũthuri wa mũrata wakwa gatarĩ kĩo maguta ma me maikio na by the way Martin ona Apostle Ng'ang'a nĩ atũrĩire thimũ tũgĩũka hau reke ngũgeithie ithano tamugeithie wega harĩa we Apostle Dr. James Maina Ng'ang'a mũtungatĩri tũtĩĩte mũno ndakinya ngeithi ciaku gũkũ gwa Kameme anjĩra ngeithie athuri aya mũno na mahoere bũrũri Chief General Commander ndakwĩrire utigirire no nginya oke haha guku nĩ akaranga umurugamie hau umuingirie njukua-inĩ tuigue uhoro ũrĩa gũkana oke na ngita ndanambia mĩgũthi ũnge ambia thijini kwa chini ndakwĩra acoke atuhunjĩrie asante amen rĩa tuingĩrie Bishop Archbishop kwĩhĩrwo nake nĩ aharĩrĩirie mũno na ndũkariganĩrwo ithaa rĩrĩ narĩo rĩa kerĩ we ũtanarĩa mbeca ithaa rĩa mbere kwina mbeca ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ na no kũgeria mũnyaka kama kawaida
ndukagwa wina thina kugeria America na matatu kana mana tiga gukua ngoro ni tondu gwira mbeca ikone nje no inginengera kiaba gukumbura makibisho ma meguku ndakwira maundu magaire mundu thate ma ni tondu wa guka njoke mundu to pastor tu ndimuguthe twendi ibu ndimuguthe twendi haleluya Peter tondu ena nyingi ndimuguthe 10 kana ikare kana ndimwira no aitia mwashimua wa mwera ndimwira riu we ongerera no tondu ndimenyaga no ngune wewe hau nowe ubatie kuneo mbeca icio geria munyaka geria myako gwe pipi namba ya 825454 weterere na ni Martin wa Janet gwikirie ngiri 300 gwa Kameme TV muthigi wa ruri tuingirie muthuri we haha muthuri tutete na muthuri uyu hendi ararakarite muno ararakarite metagwo marakara matheru ande jo no igukirwo haha aigire ndarakaro ko Martin metagwo marakara matheru bururi ni ogia thayo bururi ni ogia thayo ndiko maruma ringi muthuri we bunda itherũ akibisho bunda itherũ nego karibu sana bishop kwihiro asante amen ni woka ndoka guku ni gwa Kameme na ndakena ni undu wa ukithia makinya guku na ndakinyithia riu nona Ngai ni ngakinya ikaro giki amina ni undu wa undu ucio Ngai akurathima ni undu wa kunjita amen na ndakena muno na ngioka ni njerirwo ngugeithie no ni andu anguthuru wothe kuria makeji guothe njire Simon MCA akeneti andu anguthuru wothe wow tondu riu tutigire ruthingo rukiomomorwo Ngai amurathime amen na nyumba yake na nyu atungateri muriho murathimwo ni Ngai amen no kindu kiria ngwenda tutikae kwaga amen tuyohe na amen ana sifuri ndenda tuge atiriri tondu ni turenda utongoria ri na riu thutha-ini utongoria ucio nie ndathi gukuririra ri umuwoeri rurimiru ni tukuoha tondu wewe watuma nyumba citu cigue amwe marenda kura Simoni aria angi marenda kura Simaeli kiria murorania ri ni kina mugunda wa Ngai ti ore wanyu aria ni twahera na bururire duika omothe Simon tiga kurugamaga ukaiga nde mutongoria we mutiriri wa bururi amina wire twoe moko na iguru uthaithe Ngai bururi ukiharagana no tiga gwira gukira mutongoria abana tira ijwa moko na iguru ni mutirire we ni we kiambiriria ni we mwisho angene aruvanji thank you amina Ngai agocwo amina nie ndiwe nindakena ni undu wa kunjeta gikaro giki ngaliu andu wothe ni njui ni maranyona haria ndi na magwetereire na ni manjetereire na makwendete na mukendo ri uri utanyonire hindi yo wega ni gwa kendo ri onene njongi ya githemba sura like a mannequin ni njongi jetei ate sura like a mannequin ile sura like a mannequin ucio ni mukuri urari uguo ucio ni mukuri urari uguo na riu nie nenganagira Ngai ni undu wa gukinyagia mahinda-ini maya tondu tumiaka tuhetwo angikorwo ni mundu rungi ndingekinyitia haingi akuire tene riu nginyitie miaka 44 na ni ndahurwo cindano mwiri wakwa na urorauria cindano uretagwo Samuel kuria Kabati ndamuheire igana ni undu wa gutheca cindano tondu ndathecwo miaka nginya ndaciarirwo na ndie ndarara borithi ona ndio borithi gukomagwo atia wow na miaka ria riu hunjitie haria ndirahunjagia makenji kuma 1970 nduraga hau ni honoketie andu aingi muno hau aria maiyaga mainabu orika no riu ri atikire horo nie ndaigate othe aria mokite gikaro giki murathimwo ni undu wa guka niguo mutirire athomi aitu kwenda riri mbere ya maundu mothe karime gakwa ni gakuhitia thomero Jakubu 3 kari 8 Jakubu 3 bururi ona ne marathamaka ona ne maratutongoria itha ni muthamaki amenyere rurimi ruru amen Jakubu 3 kari 8 ini na amenyere rurimi rurimi ukiaria ni kega kanini gatiwe mbia na gatiwe nene waku kaiga ndi gathie gwikate na tiko gathie gwikate
Na hangi arathi wika. Aha. One. Karoreme gaka. Kendagia ngingo. One. Kendagia kimwiri. One. Kendagia nyumba nene. One. Gaka. Iye. Andu na kimera haria wakuo kuago na kiria. Acha ni njire gati. Ni nduwaga atiri mundu kunuma ti thina. Ona kumena ti thina. Mundu uri urakaraga ni Simon ni wathitanga mundu kakandala. No ni ningathitanga mundu. Tondu nyena muno mundu ajitete ngui. Tondu nguago ni mwathani. Au ni muno. We wajete ngitio kama gitegero ni gitegero ni mwathani. Good. Na nguago ni mwathani. Good. Wajete ngoma umenya ni ngoma galia ngoma tangiuka. Wajete shanji umenda shanji mala tuwekaga. Igwe. Wandu wa mata omenya wandazi miliana the tone go kuora tu. Wale ngakundala wanjira heshima si utumwa. Hebu rudi hapo. Wale ngakundala heshima si utumwa. Fukunaona. Wow. Aya, ketego ifuku ria Bishop Kwihero kana Archbishop Kwihero. Jakubu ithatu. Ogera microphone Jakubu ithatu mwari wa 8. Idirore mere gutire mundu ona uriku ngihota kurumenyeria niruo kindu kiuru gitakindagiria na ruiyuirwo ni ururu wa kuragana niruo tugathaga mwathani o we ithe witu naruo na niruo turumaga andu naruo o andu mombirwo mahanaine na Ngai ni kanuoro kamwe kaimaga kirathimo na kirumi kau ariyo a baba uguo tiguo kwagiriire gutuika kagithima kiumaga mai maria mega na maria maruru o itharukiro rimwe ningi ariyo a baba mukuyu wake hota guciara ndamaiyu ona kana muthabibu hota guciara nguyu no taguo ningi mai ni macumbe atingihota kuma mai maria mega neguo ni wagithia aikurukaruke riu ri ni mundu uri kwanyu ena ugi agataukirwo ni maundu tondu nyuothe mwituaga andu ajuaji o mundu arugama ndona ko rio ngitoyo undu na tutiumbitwo na ngomi umwe na tutietwo roho umwe kuri andu mena roho wa bunda na kuri roho wa mbata wa njuku na kuri roho wa nguruwe sema yote na kuri roho wa nyau kila mtu ongena wa ngari wa mwiteo mundu ali na roho wake tia gutiro kiona te welo hote ukaranga ariangi abana no nie kohero nie poto de original de photocopy ole ni wangai amina ndi guthomithio acha fito thi atere ni mundu uri kwanyu ena ugi agataukirwo ni maundu ucio ni akionanie ciiko ciake njega ni guikaraga na miikarire miega eno horeri uria umanaga na ugi no mungikorwo muri na uiru ngoro-ini cianyu wa gutuma muthurane ona miamukano ri tigai kwigatha na kuhenania mureganite na uhoro wa ma ugi ucio tiguo uikurukaga umite iguru no ni wa thino ni wa githemba gia kimwiri na kia daimono very good ni uguo ndothiai bwithano ayo bwithano ucio no akende no waigwa Martin tuiguite biyo baba Bishop Samuel no waigwa Simon no waigwa hau wikari tole gwendete no lenyonaga wikarite na ndu magagutia tia kugauka tokianie tiga utokia longi emeni raini ni kiria iko raini nyinde na gathomo ka standard 4 ti form 4 standard ya kana no rio thomete degree na ngengeria oh my nyinde na degree ya guciarwo BA born again BA born again na ndina degree ya MA maundu ma andu hallelujah na ndina degree ya PP push and pull at the push and pull my goodness Otundo wothe ngengeria acha ando renyeje acha ni nditukireirwo acha hindi ciothe ngoragwo ndi maitho na nie ndigũthoma ndigũthiĩ Bible guthoma uthio uka unjurie ibuku rĩkũndega gukwĩra hati ibuku to ugathome na wĩna mĩaka 84 na ndũragwagwa na ũrore magona ndie mũkona ngite umuthi Ngai ibuku rĩu nĩ warĩona ui Jehova umuthi
Ndio ati kuigua baba. Maitu arakwina miaka 114. My goodness. Na ndali ya the shoshidano aniwe angadoketie. Baba kule 1956 bara ya githira. Ni ndaretwo ni maitu. Ni first and last. Utike. First. Utike kana moiretu. No hiretu matiki acio ni agwatu gako ni ajete itu. Cio ni ndurire. Cheki ati Ngai. Thoma ibuku. Ayubu 5. Ayubu 5. Ayubu 5 rutuyo hau. Gituigue. Tagitane. Ni ngari kuri ungigwitika. Acia theru ri. Ni uriku ungimwangira. Amukinguriko kia ngoro ni kuraga kiuraga kirimo. Mundu mukigu ri. Gitubunyiko no kumuninithia. Ndanona mundu kirimo akigwatana miri. No riri. O rimwe ngiruma uikaro wake. Ciana ciake ni ciarahiriirio ni honokio. Igikihugucanio. Gugiciarwo gugicirwo thoma-ini. Na itingiona wa gucitaithura. Magetha macio mundu uria muhutu niwe umariaga. Akamoyagira o miigwa-ini ya rugiri-ini rwacio. Na cindo ciacio ikoragwo ciathamirio kanua ni mutego. Ni undu ri uriti kuma umaga tiri-ini na thina ti kumeromeraga thi. No riri andu maciaragwo mari akuonaga thina o ta uria thandi cia mwaki ire o cia kungathata. Okay. Bwana sifiwe. Amina. Ni ndenda kumwira uguo tondu rutani wakwa ukoragwo Bible-ini na kuina ni ndiwe kuina ona ndiwe kura ndarama. Na ndarama ciakwa irathukire ndarama 10. Irwo ni mbura hau. No riri toro mokire makimomora kanitha. Nikiria ukujida ni kuina ta kugwe wanje oinaga. Janeti. No riri no ruwa ma Bible na kuhujia ucio no nguthomithirie. Na Ngai ndiwe kiria heire. Tondio ni njui ati gutie kaundu nungamaga ati kumaria ndambiria indio umuthi ndi ndaga mundu ukunyuma muthutha makanitha marajokaria kuriria maiki tukuigwara meja makanitha 21 kuriria maiki ni Ngai ohete mari otongoragia na riu ri tigithomo no ni haria Ngai ahutagia. Bwana sifiwe. Amina. Niĩ nĩ ndamwĩhoya mũrute wĩra wa Ngai na hinya na wathamaki arĩa me gũkũ matige kũrũa menye atĩ ũmũthĩ ũranjĩta Karimũ na rũciũ ũgetwo Kĩrimũ. Ũmũthĩ ũranjĩta Karimũ na we ũkona ũngĩ ũgwĩta Kĩrimũ no ũmũgĩ. Tũrĩ erĩ tũramenyania. No ũmũgĩ rĩu. Wetiga kuonania ta ndĩraruta ũrimũ ona we harĩ ũrĩa ũrakona ũkĩruta ũrimũ. Mutumia muge na mutumia ndete muthuri angiambiria kuhurwo re atengererio githaka-ini ona irimeraga muthuri na wimenyere irima riu na no ya mutengeretie akiuhiriria thirenga kama na wimenyere thirengi muthe coka haria tukuona mwisho mutumia akerwo ni muthuri rugama ndiko coka haria kanyamu-ini kana tondu ni ndona ni wagira Bwana sifiwe akibisho coka kanyamu-ini tukuona iwothe amen mukurie wira wa Ngai tondu akurinu ni kumaria njuhigite akurinu ni mendetu ni Ngai muno no riri bururi wothe thiini wa thi urarumiriria akurinu matiragaithanagia muragaithanagia na ngundi mukeraga kindira urimu kugeithania na ngundi na ngurino ni ciramenetwo ati ciugaga iganira inyuothe murarwarite inyuothe umuratuika akurino guku nginya mwithira ari mukurino Ngai kila mtu arari mukurino hindi ya corona turaturwo mukurino yothe murari mukurino ni ati okwenda ku no nie Ngai nyandethie tondu nie ndiathecirwo cindano na ndiekeria tunyamu twa maniuru ta bunda ndwekirire aca waigire wikare uguo ndaigire Ngai no kundethia no unjui gukua no ngakua na riu na miaka 84 na gukua no ngakua na wetu ugutuma ngue ni Ngai. Amina. Nie ni njui wira wa Ngai ni mukuruta na mutike nyihie na mutike hothie mwehothia mbere ni mwehera thiini wa tutikwehothia ringi mwenyitie hinya ta riu ni njui tiga uraiga kuroko mwa haha mwone mugithie nie ni ndwaritwo ngate we mwana
na dia hingerirwo njere tu ati ne njigete ithitu ku ngati were eyo Kenya kana sina no ni ndairutire kuo ni ndari munyite ruiru no ni ndahotie jwaritwo ne inoko kuo ngimahota na wanya mitambo-ini bwana sifu ethani are mitambo-ini urakiaria ma ni ukunyo noguo ni ndwaritwo nginya makoyo ni mundu weta ne cibwa wakeyo mwiri ati tone ndä njugaga nä niä kwä nä atumi rä u nä tå hoe tamba hoe rä u baba bwana cibu ndaigua wä na horo mwega ndå kaire mahoya matungati akwa nini ndigwo ndetha na thithi ndũkae gũtũnina Ngai mwanenya wothe ithe watha na wathayo Jesu mbere yaku amina ndambararia moko makwa na iguru matare kendo ngunditha ringe kwenyeria ta hinde ya mugimbi ona hinde ya mugimbi na kungera ndahara mehia ma meherega 12 ya Israeli amina muthamaki wa thamaki rĩu haha tũrũngiĩ wakwa kameme-inĩ twĩna tungatĩria gũitĩria maguta nĩguo Ngai nĩ ndagũthaitha ciugo iria ikuma tũnua-inĩ twana iria ciumĩte irotuĩka mũthithũ baba witũ amina ndakũhoya Ngai tũmaririkane Isiraeli rĩothe arĩa rĩarũma aitĩria maguta othe marathime na anabii na atũmwo ona makanitha marĩa mothe tũgwatanagĩra tũnyitanagĩra othe nĩ ndaiga arĩa makũhoya maguta mũthenya ũkaiga gũthera nĩwe ũro marathima baba witũ amina wagĩka ũguo Ngai witũ ndĩna tungatĩria aku haha Ngai witũ mũrũguo Ngai tũ ati Bishop Kagiri ona ati Bishop Ngai tũ mũthamaki Ismaili mũthamaki na Ngai tũ na Bishop Ngai tũ Ibrahim marathime Ngai tũ na Bishop Ngai tũ Samuel amina baba andu anu wa moe ona matana ciao ne manyina ma no ni magaciarwo gukena nende iria makomete na nyondo iria mongire baba ke marathime Ngai witu marathime wera uria marutete ndukana tuika watuhu baba ithe wakirekane onge marathima Ngai tũ twena mũrũguo matini uria turehete hana ni mwana munina ni mwana muhuthu muririkane Ngai tondu niwo mwe makĩria tũmũĩ Ngai witu muongere matuko na miaka ona mathana ndagĩka in Jesus name wehereria mĩrimũ ya mĩthemba oi Ngai witũ ona arĩa marĩ gũkũ marutithania wĩra nao Ngai tũ marathime mũndũ rita rĩake ona arĩa Ngai tũ marethondeke maiyĩte wĩra ũyũ wothe oro marathima harĩa marĩ baba mwathi wakwa na Ngai wakwa keririkane gavana witũ wa Mũrang'a Ngai mũthamaki wa thamaki marathime harĩa arĩ Ngai witũ tondũ ndamuneana moko-inĩ maku ona MCA othe baba ndani ana rais moko-inĩ maku Ngai na mwanini wake na thirikari yake Ngai tũ mathamaki bũrũri ũyũ mena thayũ na matũcokanĩrĩrie na thayũ kwage ndugĩkana na kwage nyũkanĩrĩra baba witũ Ngai macokereria no manyite baba ũmona rũgocine ciaku amen ndakuhana ndagũthaitha cotheria wĩra ũrĩa ndĩnaguo makenji Ngai witũ hema-inĩ yaku ũrĩa ĩrarĩkĩtie kũmomorwo Ngai ndagũthaitha Ngai arĩa othe manyitĩte itemi rĩako haya ndagũthaithanĩra nyũmba ĩyo ndĩndarathima mũndũ rita rĩake arĩa me hakuhĩ ona arĩa mema Ngai tũ marathaithanĩra marĩ ma Amerika ona nja cia mũrĩmo Ngai nĩ ndamarathimithia baba wagĩka ũguo nĩnjũĩ Ngai witũ ihinda rĩrĩa tũkuma gũkũ makinya maitũ Ngai tũ marotuĩka kĩrathimo gĩikaro gĩkĩ baba nĩ ndakũhana ndetĩkia njũĩ ndakũhana macio manini njũĩ nĩ magwĩtĩkĩrĩka nĩ magũgwĩka o tatũ umĩte kũrĩ Ngai nĩ como kũrĩa maroho maitũ maũndũ macio ĩtwahoya Thank you Bishop Archbishop Kwihiro nondu wa ciugo icio wari na kuhoya wega mahe namba yaku ya thimu kwina andu a mangĩenda gũkwarĩria onawe no mende gũkũgũrĩra tũmaĩ ona angĩ no mende gũka kanitha ũcio ũramomorirwo makũnyitĩrĩre na njĩra itiganĩte mahe namba yaku ya thimu namba yako ni 07 24 97
4654. Mecokere ringi. 0797 4654. Cokera namba ĩyo wega. 0724 97 4654. Wow. No rĩo harĩa Makenji. Na niĩ gĩikaro na gũciarwo nĩ hau Makenji. Thengio. Na rĩu mwaka mwerũ ngũgarũrĩra mwena wa kũrĩa gwa Bishop Simon wa mũthuri wĩho wetagwo Kagiri Karano kũu nĩkuo ngathomera nĩkuo ngagarũrĩra mwaka tondũ ndĩkĩrĩ nja na ndikĩrĩ na kanitha-inĩ nginya mwaka. Ngai nĩegũkũhe kanitha. Ngai tũamũrathime. Nĩ ũgũcokereria tũkĩrĩkie na ihoya rĩu rĩngĩ rĩa kuga ngwatanĩro. Thank you. Etagwo Archbishop Kwĩhĩro. No akĩigua ciugo iria aria. Ũcio nĩ baba, ũcio nĩ mũthuri, ndiũĩ nĩ atĩa ingĩmwĩta. Mũthuri wĩikangĩtie matukũ. No nĩ atĩrĩrĩ, ciugo nĩ akĩaria. Na nĩ tugire ũmũthĩ ihoya rĩrĩa tũrahoya nĩ kwĩgwatĩra na mũno mũno mũndũ gwĩtwo Ibu twĩgwatĩre mĩaka ĩrĩa ĩna andũ aya twĩgwatĩre Ngai witũ atũiguĩre tha atũhe ũraihu wa matukũ tondũ nĩ ũrakora mwana mũnini arathiĩ mũirĩtu mũnini agakua mũtumia mũnini agakua rekei twĩgwatĩre ta athuri aya na tũmenye hitho ĩrĩa menayo na twĩgwatĩre ciugo iria mararia getha matugakinyanĩria mĩaka ĩno menayo nekire na yongerereke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Ngai arotwo ihinda rĩa kũmũtungatĩra. Amen. Hallelujah. No tũthiĩte na mbere wega ndĩona andũ aingĩ mũno metereire Bishop wa Mwea kana mũheshimiwa wa kuma kũrĩa Ng'araria kwenda kũigua kĩrĩa atũharĩrĩirie na hatirĩ ũndũ ũngĩ ithana rĩa kinya rĩake rĩa kũigua kana rĩa kũrehe ndũmĩrĩri ĩrĩa aharĩrĩirie. Ndũkariganĩrwo nĩ tũtigĩtie Archbishop Ishmaeli. Yes. Tumutigĩtie ũguo horera oro hau mahoya nĩ nginya thaa 7 na twarikia thaa 7 tũkorwo na nyĩmbo njega cia ndagĩka ta 40 cigana ũna. Producer nĩagũtuongerera ndagĩka ndũkamakeibu ũgũcigũtha haha cia kuga kwa heri. Asante sana. Ndĩrenda gũkũririkania tũgĩthiĩ na mbere ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ kũinĩkĩrĩra bado 300 ndinengereirie mũndũ ũmwe na pepi namba ĩrĩa ũrahũthĩra nĩgetha weterere 300 ngũhũrĩre thimũ nĩ 825454. Geria mũnyaka ũcio thaa ici nĩgetha nani ngũnengererie mbeca ici ciringi 300. We pepi namba ya 54 account wandike Kameme no tume 99 ngiri nĩ 300 ũmũthĩ ũmũthĩ nĩ mau na kwĩna bonus ya mbeca nyingĩ mũno ciringi 30,30 nĩguo thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tugacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa message nyingĩ mũno iria andũ maratwandĩkĩra kuma kũndũ na kũndũ ona nĩ njũĩ arata yako no message maramũkĩra no tũkaiga message icio ciothe nĩ ciakuga mwĩ hamwe na ithuĩ na tugacokia ngatho nĩ tondũ wa kwĩrorera tabarĩra ĩno na njĩra nene mũno hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngiuga no tugire ngumo na ũgoci ciothe icokerere Ngai cirocokerera Mwathani. Rĩu ithaa rĩrĩ narĩo nĩ rĩega mũno tũtanaruga ithaa rĩrĩ rĩngĩ twambe tũigue mũgate wa muoyo ndungatĩra tũkũharĩrĩirie ĩrĩa tũkũmĩrĩte ũgĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũke na mũgate wa muoyo tondũ athuri wĩra o no kuoya moko makahoya na tondũ nawe ndũraitĩrĩirio maguta ma Bishop tũigue hinya ũrĩa wĩnaguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na hatarĩ nganja na hatarĩ ũndũ ũngĩ no kwamũkĩra mũheshimiwa Bishop wa Mwea kuma kũrĩa Ng'araria mwena wa Kandara Murang'a County na nona ehumbĩte wega biũ ndakwĩra maũndũ natinda rũgamĩte na imwana atinda maguta ngũcio nĩkĩo maima maingĩ ũguo ndakwĩra ũritũ ũrĩa wĩ mwena ũyũ kawagĩthaka maguta maraima namo. Karibu sana mheshimiwa Bishop. Thengiũ mũno nĩ ndacokia ngatho mũno amen nĩ gwĩtĩkĩrĩka gũkorwo gũkũ gwa Kameme TV amen mũthĩgi wa rũrĩrĩ amen nĩgetha tũke twaranĩrie na andũ aitũ amen na tũmahe ciugo cia kũmomĩrĩria na rĩu ningĩ nĩgetha ngoro ciao igĩe na mwĩhoko na rĩa kĩrĩgĩrĩro kĩao kĩthirĩte tũmere nĩ kũrĩ na mwĩhoko wona mehoka Kristo nĩ tondũ nĩwe watuĩkire mwĩhoko witũ. Karibu sana kĩrĩa watũrehera. Thengiũ mũno marĩtwa makwa o toguo mwaigua njĩtagwo Simon Mwaũra wa Mwea ndĩ mũtungatĩri wa ũhoro ũyũ mwega
nĩ tondũ nĩguo Ngai witũ onire nĩ kwagĩrĩire. Amen. Nĩgetha ndĩmũtungatage ndĩ mũhuro wa riũa na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ngakinya igũrũ gwake akahe muoyo ũcio wa tene na tene. Hamwe na ũguo Martin wa Janet nĩngenete mũno nĩ kũgĩa na kanya gaka. Asante. Ka mwaka ũyũ ũgĩthira nĩgetha tũgĩe na rita rĩega na rĩagĩrĩru rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai na nĩgetha ũhoro ũcio wa kiugo kĩu kĩa Ngai rĩu ũgĩkinyĩre andũ othe na makĩria wagĩtĩkĩra nyũmba ĩno ya Roti ĩgĩũke ĩhinge mwaka nawe kana yendithĩrie aikari a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya thigũkũ njega ĩiyũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mwĩroreri wakwa ndĩrenda twarie ũhoro wa ciugo hũthũ mũno na ciugo wanaigua na ciugo wanarĩrio na nĩngwenda gũgũcokerera rĩngĩ tondũ hihi wanarĩrio. No nĩngwenda ikwerũhĩre mũno ũmũthĩ ũhoro wa gwĩtĩkĩra kũigua Ngai na kuma Ngai witũ thutha. Mwathani arohe ogoci. Nĩ tondũ thĩna ũrĩa wanagĩa nĩ rĩrĩa Ngai anetĩkĩria kana anera mũndũ ĩtĩkĩra kũnũmĩrĩra nawe ũkanjĩrĩria kũgĩa na ciĩgwatio cia maũndũ. Mathĩna marĩa tũrĩ namo maingĩ matini monekete nĩ tondũ mũndũ erirwo njĩra nĩ aragĩa na mathangania thĩinĩ wa njĩra-inĩ ĩyo. Makũnyita njĩra ĩyo. Na mathanganio macio magĩa ngoro-inĩ cia andũ maũndũ marĩa maigĩtwo mbere yao magakĩhana tarĩ kũmaraihĩrĩria maramaraihĩrĩria. Ndĩrenda tuone ũhoro wa ndungata ya Ngai yetagwo Petro. Hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa anyitirwo na agĩikio korokoro. Petro rĩrĩa aikirio korokoro ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa mbuku ya Atũmwo 12 kũrutia kamũhari 6 tũigue maandĩko ma Ngai ũrĩa megũtwĩra. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, tondũ wa ũguo rĩ Petro agĩikio korokoro-inĩ na no andũ a kanitha nĩ mamũhoyagĩra Ngai na kĩo. Na rĩrĩa Herode atigairie o hanini amũrute ũtukũ oro ũcio Petro agĩkorwo akomete gatagatĩ ka thigari erĩ ohetwo na mĩnyororo ĩrĩ na nĩ kwarĩ andũ a kũrangĩra korokoro kĩhingo-inĩ. Na atĩrĩrĩ mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra akĩrũgama harĩ we naguo ũtheri ũkĩara kanyũmba karĩa arĩ. Nake akĩgũtha Petro mwena akĩmwarahũra akĩmwĩra atĩrĩ ũkĩra narua. Nayo mĩnyororo ĩrĩa ohetwo nayo moko ĩkĩgathũka ĩkĩgwa thĩ. Nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩ wĩhotore na wĩohe iratũ ciaku. Nake agĩka o ũguo agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ wĩhumbe nguo yaku ũnũmĩrĩre. Nake Petro akiuma nja akĩmũrũmĩrĩra. Na ndamenyaga atĩ ũndũ ũcio wekagwo nĩ mũraika nĩ wama, no kwĩgerereria egeragĩrĩria atĩ nĩ kĩoneki onete. Na marĩkia kũhĩtũka arangĩri arĩa mbere ona arĩa kerĩ magĩkinya kĩhingo-inĩ gĩa kĩgera kĩrĩa gĩa kumĩra itũũra-inĩ. Nakĩo gĩkĩmahingũkĩra kĩo kĩene magĩkiuma nja magĩthiĩ nja o ĩmwe na kahinda o kau mũraika akĩmũtiga agĩthiĩ. Amen. Ciugo cia Ngai icio twarĩrio nĩ maandĩko ma Ngai atĩ ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Petro hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo na agĩikio korokoro-inĩ. Aikio korokoro-inĩ nĩ kũrĩ na ũndũ warĩ wa magegania mũno tondũ andũ arĩa matwaranaga na Kristo nĩ metigĩrĩtwo tondũ nĩ kuonekaga nĩ kũrĩ na kĩama thĩinĩ wao tondũ nĩ meyoneire Jesũ akĩhingwo agĩkua na agĩikio mungu-inĩ. Na rĩu ningĩ ona makĩiga mũthigari na gũkĩigwo kĩhiga kĩarĩ kĩnene na agĩcoka kũriũka akiuma. Ũguo mũthamaki wa ihinda rĩu ũgwĩtwo Herode rĩ nĩ etigagĩra
andu aya ni matigire magwatio kiundu kiu ni Kristo. Petro ri ari muohe moko na maguru, na hindi ria ohetwo moko na maguru ri Petro gutiri undu ungi angiahotire gwika. Na Herode agicoka agiathana akiuga atiriri, mundu ucio no hetwo moko na maguru ri muthigari umwe akome mwena wake wa urio nake urio ungi akome mwena wake wa umotho. Muthigari umwe akome mwena wa urio urio ungi wa umotho. No ririkane wega Petro hetwo moko na akohwo maguru. Na riri hindi yo ekitwo guo ri Ngai witu ari hamwe nake. Ngai witu no atwaranaga nake. Ngai witu ndamutigite. Ngai witu no endaga gutwarana nake. Tondu ni kuri kindu Ngai endaga kurutana ati andu aria othe mamuiguaga, andu aria othe mamwathikagira, ati ona hindi ria magiahatikaini, ona hindi ria merwo muturire wao kiria guthira, hindi yo niguo muturire wao urugamaga wega na ukehanda wega. We muthikiriria wakwa urathikiriria hwaini wa umuthi ndienda gukwira atiriri, ona kungikinya we muohe nacio mithemba iriku, Ngai witu arakwira atiriri, icio ni ikuohorwo in Jesus name. Mikao kiria giothe wahetwo angikorwo hetwo mwohera wa wira uria urutaga, Ngai witu arakwira ni gukuohora. Ona ngikorwo muraika wako makomete mwena waku wa urio na agakoma mwena waku wa umotho, ni kuri na hinya umaga kuri Ngai, na hinya ucio uroiga atiriri ni uri na hinya wa gukuohora kioho kiu wohetwo. Turona mundu gwitwo Petro, muraika wa Ngai ni aharuruka, na undu wa mbere uria ekire, Ngai agiuka guteithia mundu, ambaga kurehe utheri munene. Kanyumba karia Petro ohetwo gakigia na utheri muingi. Hindi ria kagire na utheri muingi, Petro ari otoro tondu kirigiriro giake ni kiari githiru, tondu mwihoko wake ni wari muthiru. Mundu kiohetwo moko na maguru, muthigari agakoma mwena na bunduki, uria ungi mwena na bunduki, kundu guku ni kuhinge, na muthigari ungi akaigwo kihingo-ini, ona nja ya kumirira kwina kihingo kia kigera. Mundu ucio na mwihoko kweli? Mundu ucio ndari na mwihoko. No riri Ngai agiuka kweruhia mwihoko wa mundu gwitwo Petro. Hindi ria agite mwihoko, gukigia na mwihoko munene uria wekirirwo thiini wake, gukigia na utheri munene uria wamwarire. Na hindi yo wamwarira ri Petro tondu ari otorori abidirwo ni muraika wa Ngai kumugutha. Ukira hindi mwene tuguthagwo na tukaigua ruo muno. Ukaguthwo wega piu, Ngai akienda gukwarahura. Hindi mwene tuguthagwo, hindi ria tukomete na ngoro citu ciagite mwihoko. Hindi onde tuguthagwo nigetha twarahuke, tuigue uria Ngai witu arenda, tuigue na tuone njira iria tutemeirwo. Ni tondu ni kuri na njira temetwo ya kugererwo ni andu a Ngai aria mehokete Ngai na kuna ngoro cia itari na mathangania. Ni kuri na njira temetwo ya kuwe mutumia uyu urona maundu maku ni mahitanire muno. Ni kuri na njira temetwo, ni kuri na utheri ugukwarira nigetha wone utheri munene ugitwarana hamwe nawe. Na utheri ucio ri utumitwo nigetha ukuohore cioho irio turite wohetwo. Itira makania ni cioho cia muhire goriku. Muraika wa Ngai riria guthire twerwo ni mandiko ma Ngai utheri woka, undu wa mbere wambaga gutuanga minyororo. Ati wambaga gutuanga minyororo. Watuanga minyororo riu ugacoka riu ugakeguthwo ukanjiriria ku follow instruction. Hau niho mukristiano akristiano ingi moragira, ni mohorwo ni Ngai, mohorwo moko na maguru na maheo theri, manjiriria kwirwo ukubuata njira ino, njira ikanjiriria kurituha. Petro hindi iria aririo ni muraika, aguthirwo ni muraika akiarahuka, erirwo ukira oha iratu ciaku. Akioha iratu, akirwo ikira nguo ciaku, agikira nguo ciake, agicoka akirwo numirira. Mundu wa Ngai ni wohoretwo tondu ni kugirite no theri munene uria ukwarire. Ni uthiite nyumba-ini ya Ngai ni uhoete muno,
ona ndagikeno no urahoya Ngai nigetha kwehereria ruo ruria wina ruo nigetha kwehereria mathina maria wina mo hwaini wa mothe no urarira ona riu no uturitie maru tondu ndwira ucio gukaikara atia tondu nduri na kirigiriro ndenda gukwira atiriri itikira kufuata uria Ngai agukwariria uria ucio utumitwo aguteithie uria gukwira Petro ndoririe kiuria kae minyororo ya yuma maguru yathie ku kae minyororo ya yuma moko yathie ku Petro no gwathikathekire agitikira kuigwa muraika wa Ngai we mundu wa Ngai hwaini wa umothe ni uraririo urarwo ume roho wa Ngai thutha ume roho wa Ngai thutha wetikira kuigwa mugambo wa Ngai uria urakwariria nigetha kurute thina-ini uria turite thiini waguo thina-ini uria turite thiini waguo Ngai witu ni hariririe gukuruta gutiramakania wikarite hau ihinda rigana atia gutiramakania kana ni mieri ona kana ni miaka no ihinda nirikinyite mwaka uyu wa 2023 ugethira Ngai ni arenda umurumirire tondu ni agutumiire uteithio na uteithio uria agutumiire ni wagutuma atiri cioho icio ciothe turete wohetwo cioheke no riri ni ugwitikira kurumirira mwathani Petro erwo ukira aguthwo okira aigua rua arahuka akiona kundu kuma nduma ni kuri no theri no ririkane wega thigari cirio haha sikometio haha cio itinarirwo ni utheri cio no itumaneirwo ni nduma tho ciaku ni itumaneirwo ni nduma itiramenya uria Ngai waku aragwika ona itiramenya uria muratwarana na Ngai waku tho ciaku no itumaneirwo ni nduma na itigwitikirio imenye ati ni kuri na mugambo muceke urakwariria hwaini wa umuthi ugakwira atiriri ihinda ria kuhorwo ni kinyu nigetha wahorwo ume thina-ini uria turite thiini waguo Petro agigiukira agikira iratu maguru na agikira nguo akirwo ni muraika wa Ngai numirira haha niho hagite thina andu a mwathani tondu mundu ateithio ni Ngai o hanini aigua kioho kiria kuohetwo nakio ni kiehera aigua riu tanjiriria kugia na ugima wa mwiri aigua tanjiriria gukinya ngoguo ni agia na thayo agacokerera maundu maria arekaga aigua tanjiriria riu gukiigua riu no ahate riu akorare murumani no athie na mbere na kurumana akariganirwa arari ngombo arari njohe na ndarari na mwihoko no Ngai ni okite akamwohora cioho iria ohetwo thina ukite ni andu kurega kurumirira Ngai uria amera Petro ararumirire mwathani ararumirire muraika wa Ngai aratwarana nake maandiko ma Ngai matwira atiriri kihingo kia mbere kirathi kirahinguka Petro akionaga tari o kiroto maandiko ma Ngai matwira atiriri ati Petro onaga tari o kurota ararota ndamenyaga uhoro uria wikitwo ni Ngai ni wama ati Ngai okite kumunyamarura we mundu urathikiriria hwaini wa umuthi tokoro na tario maundu maitheru urarerio hwaini wa umuthi no ukorwo Ngai atumite ndungata ya Ngai Martin nigetha atwite thiini wa gikaro giki nigetha we wohetwo tuke tukwira we muohore na witikire kurumirira uria mugambo wa Ngai ugukwira nigetha kuhonio gwaku kuoneke nigetha thina waku uthire no muhaka witikire kuigua na gwitikira kufuata instruction iria ukuheo ni mugwathi tugitikira kufuata instruction iria turaheo ni uria utwathaga na ni roho wa Ngai uria twatigeirwo ari we muteithia witu umani ati tutingikora njira Petro afuata muraika wa mwathani atakuria njira arathiria roimirira njira iria irio nyimbo-ini citu cia gikurino tuinaga tukaiga atiriri hindiria tukwenda kurikira uhoro-ini uyu muraika wa Ngai ariumaga iguru okeomiririe aria mekunyarirwo mwathani othe makaiyurwo
nero mutheru ngoro-inĩ tigai kũinainio nĩ maromoru tondũ kĩgongona nĩ Jesũ na nĩeteire mũtharaba-inĩ akiuga mũndũ na nagakanwa kũrĩ araika rũrĩa gũkwĩra ũte mũtharaba roho ũcio ti wa ma umĩte kũrĩ Saitani ũkĩoya tũhĩtithie tondũ mũtharaba nĩguo njĩra ya muoyo-inĩ. Atĩ mũraika wa Ngai ariumaga matu-inĩ nĩgetha ũkĩũmĩrĩria ngoro iria ciothe ciagĩte mwĩhoko. Mũraika wa Ngai ariumaga matu-inĩ nĩgetha ũkĩarehe kĩhonia kũrĩ ngoro ĩyo yaku. Martin, hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ ndĩrenda kũrathĩra andũ a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya atĩ mũndũ ũrĩa wothe ũikarĩte ũhetwo nĩ tũretĩkia atĩ mwaka ũyũ ũgĩthira nĩ akuohorwo nĩ Mwathani. Ũtukũ ũyũ ũkiuga ũthire andũ arĩa othe mohetwo magakomera itande ibare cia ruo Ngai witũ nĩ akũmohora. Mũndũ ũrĩa wothe ũrĩ na thĩna tondũ wĩra-inĩ gwake kũrĩa ũrutaga nĩ kũrehire thĩna Ngai witũ ena anja yaku tiga kũmaka. Ngai witũ ena anja yaku nĩ tondũ nĩ gũgũtũmĩra mũraika wake nĩgetha gũtongorie na arĩka gũgũtongoria rĩ tetĩkĩra kũmũbuata. Petero tũigua atĩrĩrĩ abuata mũraika wa Ngai rĩ ona mũrango ũrĩa warĩ wa kĩgera rĩ makinya harĩ guo kĩo kĩgera no kwehera gĩekire atĩa kĩeherire na mũraika wa Ngai ndatwaranaga na andũ hĩndĩ ciothe etũmagwo nĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩna-inĩ nĩ tondũ Petero hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie kuma nja ya itũũra mũraika wa Ngai no kwehera eherire nĩgetha rĩu wanjĩrĩrie gwĩtwara. Mũraika wa Mwathani nĩ egũtwarana hamwe nawe mwĩroreri wakwa igũrũ rĩ maũndũ marĩa ũragerera. Mũraika wa Ngai nĩ egũtwarana hamwe nawe nĩgetha akũrute thĩna-inĩ ũcio ũrĩ thĩinĩ waguo agũkinyie comfort soon nĩgetha wĩikare wĩgangarĩte na nĩgetha wĩikarage ũkĩmenyaga tiga nĩ Ngai harĩa ndĩraikĩtio ndingĩroimire tiga nĩ Mwathani ũranyitire na guoko gwake gĩtanda-inĩ kĩrĩa ndĩarĩ nakĩo kĩa ruo ndingĩrokĩrire. Tiga nĩ Mwathani biacara yakwa ĩrahoeirwo rũtha nĩ ĩrarĩ kũharagana no Ngai aroka ararũgama. Andũ a Ngai ĩtĩkĩrai kuma ciugo cia Ngai thutha na nĩ gũtuĩka ũteithio wanyu. Martin wa Janet Ngai arokũrathima na arogũtũria na ũgĩ na atũme ngoro yaku ĩtuĩke kĩgĩna kĩa ũgĩ nĩgetha ũteithagie ndungata cia Ngai na ũteithagie Ngai na ciugo na kĩu ekĩrire thĩinĩ waku. Ngai wamo aromũrathima mũkĩigua ciugo cia Ngai na mũgĩtĩkĩra kũgarũrũka. Wapi makofi ya Bishop wa Mwea Simon wa Mwea. Thank you very much. Ciugo cia hinya mũno mũno no gũcokereria harĩa mũico-inĩ nĩgetha ũkĩũrĩkie na ihoya na ũgĩkĩragĩra andũ aya ukimawishagĩra Merry Christmas ukimawishagĩra ona mwaka mwerũ na no wega ũkĩmamenyithie nginya kũrĩa ũkĩhunjagia tũtanagĩthiĩ bureki. Thengio mũno otoguo mũiguire ndoiga ndĩmũhunjia ũhoro mwega na nĩtũhunjagia kũrĩa itũra rĩa Kandara andũ hetagwo gwa Saragũ he kanitha mũnene wĩ hau wa ngoroba. Rĩu ũngĩũka kũu nĩ tũkũhunjia nawe na tũikagĩra kanitha thaa 3:30 tũkaima mahinda ma thaa 9 tondũ nĩ twĩtĩkagĩra kũigua mũgambo wa Ngai. Nĩ tũka gũcera kũu rĩu wĩ karibu mũno. Hena kĩbaũ kĩnene hau kĩ hau kĩandĩkĩtwo Holy Ghost Christian Church and School. Na nĩ tũrathiĩ tũtwarĩtwo nĩ Mwathani na arathiĩ atũtwarĩte o ũrĩa arĩthiĩ ona tene kwagĩrĩire nĩgetha tũtũre tũmũgocete. Haya, namba ĩrĩa mũndũ angĩgwetha nayo kana hihi angĩenda gũka kanitha kana angĩenda gũgũcerera nĩ ta ĩrĩkũ? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 68 22 06. Cokera rĩngĩ mũheshimiwa 0721 68 22
06 ni ugucokereria kugeithia heshima tondu ya mwana mari ingi muno andu agwaku ngararia ni ingi muno me mitambo-ini reke tugicokereria ndagika icio ingi ni ukorwo kimageithia. Wow, etago Bishop Simon wa Mwea na twinake guku na no gutuhega kiugo kia Ngai na no akigwa kiugo kiria atuhe ni kiugo guturoririkanaga mwaka uyu wa 2023 utanaruga ati kwi ndungata ya Ngai yokire gwa Kameme na he ciugo yaririe ciugo cigiteithia ngoro yakwa na igiteithia muturire wakwa ikaroro hau ithari ringi maundu mahana oro uguo ni tondu tugukorwo na Bishop Ismaili nake oke atuhoere tukirikia turikia na Bishop Simon wa Mwea na turikia na bishop mangi maothe na maki bishop ona tukirikie na andu aya angi tukiri nao haha ni tondu wa kigoco moto yes. No ni nyuma na muhotani wa baby number ya 9 wa muhotani na baby number yake ni ri mwerekera wa kondo dirikania haha make screen yes 5454 wow 825454 yes wow maundu makoro mari mega ukandika Kameme na ni ugagitoma ciringi 99 ni ugageteranga kunengereria 300 na kwina bonathi ya 30 andu 30 rehe muhotani haha ndimutangathe nigetha turugeitha tucokererie na rwimbo tukigiragiria Archbishop Ismaili Purity Mombi. Purity Mombi niwe muhotani witu wa ciringi 300 na Purity igiethana nake ni wega menye mwene uri ari Purity Mombi. Yes. We mwega muno ni njitago Martin wa Janet we mwene uri ko my sister ya thaya o haho thaya we ukire mundu murathime ya nani riu ri computer yako ya njira ni hari undu weka guku kwa Kameme TV ithaa riri ya kigoco kia Kameme niguo tondu ni ngumerite maikie o kanyamu o mundu kanyamu akigeragia munyaka wageria maita maigana o mere tu we wi mbere gwe baby number ku no ririkana baby number wageria ni 82 Ai ru thaici turaranĩrie nawe rĩ wĩna ngirigana rĩa 50 thimũ-inĩ Jehova Ngai na nĩ ciaku icio na thigũkũ Ngai rĩa 50 ciũke 300 thank you muno no ngeithĩria andũ othaya Ngai kũmageithia no mere mathina mena kũrĩra Kameme nĩ wega muno asante Purity wa ucio nwe muhotani witu wa keri ndatigia muhotani umwe ithari nario ria gatatu gwa Kameme TV muthigi waru tugucokereria na rwimbo tu coke tuhoe tukirekera final niho moto wa kuoteo mbali twende ibu witu igwa inyuothe metugo ya uthigu ya tumia Kameme TV. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Mweri 31 Disemba Kameme hayo kamwigi turakurehera Dumo ya gututhereria to 2024 Korea Absa Grounds kurigania na KCA University Thika Road ekarumione Moigai wa Njoroge Wahome wa Maigi Ben Githai Regina Aganewe Karago wa Muraya Joyce Mama Mzima Waithaka wa Jane Nagiaige Kameme
Kameme Kayuka Muigi turarogeria mwaka kuria Absa Grounds kurigaria na KCA University Thika Road. Koigera VIP 1,500 VVIP 2,000 advance tickets no matano majomo. We wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We niye ndoko kwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wĩna umithio na ndũkariganĩrwo atĩ Jesu kana Ngai nĩ wendo ndũkariganĩrwo kũrĩa ũriganĩrwo nĩ nimbo yaku ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa tafadhali ũrĩa na mũrata waku ona nĩ wega ningĩ ũhore mũndũ thimũria umĩra wĩkũ Geto Possible Venje njũkĩte gũkwendithĩria Merry Christmas and Happy New Year. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njeria. Maithori o hamwe na ihoru ikagomera family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkũruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩ na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyo ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV mũtegi wa rũrĩrĩ. Bendera
Neriai wera saitani Kristo ne monene vito Oike mono te amena Jesu ne toatoria Ikiri nagano neidi monango Topika otone vesito Ana imo tare na guaya Kaora mora na elie Neriai wera saitani Kristo ne monene vito para adira amore adoku obigo tokayo para ora naie kaora para naie saitani Kristo ne monene vito namono daki nyaigo korea paladito adire kaderia maorumo de maria dane kone saitani ara ora naie motare na voe kaora mwana elia aderia saitani Kristo ne monene vito kenamono nakinya igoro korea paladito adire Neokaderia maorumo Maria dane kone saitani Soite ara na imo tare na go Kaora mwana na elie Aderia saitani Kristo ne monene vito Mario golo neke Nenakame akuje Kionendo Nabakabe akujeso Jesu Kristo Nabakabe akunoyo Ola biagoro Nabakabe akujeso Nabakabe akujeso Jerusalem,
Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona gwakĩra kaba kĩmatiganĩria marĩ aiki maĩta Nebukadinezaru. Kĩmatiganĩria marĩ aiki maĩta Nebukadinezaru. Nĩ atũũrĩire mũhonokia thĩinĩ wa nyũmba ya Daudi. Anĩrĩire Daudi gũkena nĩ twana arĩa gĩthiria igũrĩra nĩ mũramo wa igũrũ nĩ ũndũ wa maaĩ na thakame. Gĩkuũ gĩtirĩ na ũthamaki ngoro ciothe nĩ igooce Ngai ciugĩte kuoya roho gũkena nĩ twana arĩa thĩĩni nĩ igũrĩra nĩ mũramo wa igũrũ nĩ ũndũ wa maaĩ na thakame. Igooce Mwathani gĩthurĩire thĩ gũthurakia gĩthĩcirwo ngoro na irũrie nĩguo twehererio kĩrumi gũkena nĩ twana arĩa thĩĩni nĩ igũrĩra nĩ mũramo wa igũrũ nĩ ũndũ wa maaĩ na thakame. Gĩkuũ gĩtirĩ na ũthamaki ngoro ciothe nĩ igooce Ngai ciugĩte kuoya roho gũkena nĩ twana arĩa thĩĩni nĩ igũrĩra nĩ mũramo wa igũrũ nĩ ũndũ wa maaĩ na thakame. Nĩ twana arĩa thĩĩni nĩ igũrĩra nĩ mũramo wa igũrũ nĩ ũndũ wa maaĩ na thakame. He rwĩmbo rũrahoywo mũno haha na ngwĩciria nĩ tondũ wa mweri 24. Rwĩmbo rugaga maikarĩte thĩ ũtukũ arĩ iria. Rĩu ndĩrenda rwĩmbo rũu akorwo nĩ mũkũmenya ibu twambe tũine ibungo cigana ũna nĩ tondũ mundi ũrĩa tũrĩ nĩ tũĩ mweri 24 akristiano othe nĩ magakorwo magĩkũngũĩra gũciarwo gwa Gakenge. Na tondũ rwĩmbo rũu nĩ rũretio na njĩra njega andũ magakiuga nĩ tũinĩrwo rwĩmbo rũu na tondũ twĩ haha na nyĩmbo cirĩ o mabuku-inĩ na nyĩmbo ici nĩ tũciine wega ona kaba tũkĩine ibungo 2 kana 3 nĩgetha tũkĩigue nake Archbishop Ishumaeli agĩtũreheire kĩgũkũ na nĩ njũĩ na horo mwega nake na mũkĩngwĩre ũmũthĩ nĩ mbui iraria gũkũ nĩ riri wa Jehova ũraria nĩ maguta marĩa maharũrũkĩire ndaru-inĩ cia Haroni iraria kĩgongona-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ nĩ mũgũtũra mũririkanĩte tabarĩra ĩno atĩ mwaka wa 2023 he tabarĩra yarehirwo nĩ Martin wa Janet ikĩreho ndungata cia Ngai mũtũrĩre wakwa ũgĩcenjia ndarĩ mũrwaru ngĩhona ndarĩ na thĩna mathĩna makwa magĩthira bũrũri ũgĩcenjia maũndũ makĩagĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ tondũ tabarĩra ĩno ti ya kawaida athuri aya matingĩte toro wao ĩno nĩ ya mwanya tabarĩra ĩno nĩ ya mwanya na athuri aya matingĩte toro wao tũhũ na Ngai nĩ atĩte mĩaka na Ngai nĩ atĩte mbuĩ augĩte thĩinĩ wa thaburi thĩinĩ wa thimo mũtwe wothe wĩ mbuĩ ũheagwo gĩtĩo angĩkorwo Ngai nĩ egwatha andũ arĩa megũkũ thĩ mahe athuri gĩtĩo onake nĩ ahete athuri gĩtĩo nĩkĩo kũrĩa matu-inĩ gũtakoragwo na atumia 24 matu-inĩ gũtirĩ atumia 24 nĩ athuri makoragwo kuo nĩ tondũ Ngai nĩ atete athuri na agatia mĩaka yao. Amen. Hallelujah. Aikarĩte thĩ ũtukũ arĩ iria mbũri ũrakio wa Ngai nĩokire na ũtheri mũnene igai guoya nĩoigire mamba
Hallelujah. Roho ria wi guku. Andu mehamana njuria ithaa rimwe ritigarite ndagika icio itigarite tuthie ku. Oi ma. Oi Ngai. Ndiona muthuri murata wakwa na njira ngeithie Peter wa Gatanga. Kanja ngeithie Pastor Tito wa Bethi. Yes. Akanjira ngeithie Pastor Ibu. Ewe nie ndagika. Etagwo Mathenge wa Kabiro. Kana muthuri urugamiriire rangi wa Solai Paint. Na nitugutite muno. Na nitugurite na njira njega muno. Niguo. Na ndio patron. Yes. Ni aratwikire patron kuria uthaya. Yeah, AIPC. Wa makanitha mothe ma AIPC. Handu hothe waruma kuria uthaya. Niguo. Aranjira hamwe na maito itu. Hamwe na ciana ciaku. Yes. Thank you Mathenge wa Kabiro. Thank you muno. Kana Solai Paint. Asante. Nigukorwo wi mitambo ni omothe ni muthenya wa mahoya. Niguo. Na twina ma archbishop guku. Twina ma bishop. Na twina tugatiria ya nini. Aya maroka na murumure wi iguru. Nikirona kesha ya muthenya ihana uguo. Na ithaa riri nirio twina archbishop Ishmael. Yes. Na niwe uratunengereria ihoya uria Ngai ekumutereba. Na hatiri undu ungi ni anyitete microphone wega na mwarora muthuri ucio ma. Ndakwira woi. Oh my. Hallelujah. Ngai. No nginya ngoma ikanio. Jehova. Twitikiria tugakinya ha. Mami akeno. Ngai. Twahoya. Ugo twameta guku. Ona ithu tugetwo rimwe. Maoi. Ngai etikire. Ngai agetikire. Atuige. Mati niwe na mbui. Ngai ngetwo handu ta ha TV-ini. Urio TV ya Kameme gakorwo uri guku. Na ni riu hana muthuri uyu. Takwira. Riu njitwo haha. Juga matatu ni maku Ngai. Awa. Hallelujah. Kanitha uti mwega. Karibu sana. Amen. Nitukenete umuthi. Niturokorwo na inyui na tugetia muno nundu uria mutuikaritie guku na uria muhoirie bururi ukagira. Karibu sana maheritwa riaku. Mwathani Jesu arohe ugoci. Amen. Maritwa makwa ni Archbishop Ishmael Kimani wa Mwea. Amen. Jesu nanie ni tuli ndugu. Amina. Mwathani arogocwo. Amen. Amen. Mbere ni gucokia ngatho ni undu wa Martin wa Janat. Niguo. Hamwe na timu yake. Yes. Iria ihaririirie na igatwita guku. Niguo.
ta ndungata cia Ngai Yes. nĩ tũhoe. Ngai arogocwo. Amen. Ngũgatha Ngai nĩ tondũ niĩ ndirĩ ndakinya haha. Mwathani arogocwo. Amen. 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 Na ũmũthĩ na ũndũ wa ũũgĩ wa Ngai nĩho nũngamĩte. Yes. Nĩngũgĩcokeria Ngai ngatho na ngaiga Martin na timu yaku Ngai amũrathime. Amen. Na mũhe wendo ũcio Amen. nĩ ũndũ wendo nĩ Ngai. Amen. Ngai arogocwo. Amen. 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 Njĩrirwo njuge haleluya. Yes. Nĩ tondũ andũ nĩ moĩ arĩa manjũĩ na arĩa marathikĩrĩria nĩ moĩ. Ndokĩra njugaga Shetani acindwe. Acindwe. Shetani acindwe. Acindwe. Shetani acindwe. Acindwe. Bwana apewe sifa. Amen. Ngai witũ arogocwo. Andũ arĩa moĩ ndĩmũhunjia moĩ ũguo nĩguo nyambagĩrĩria na ndĩrakĩambĩrĩria ũguo nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Ngai arogocwo. Ũhoro wa gũkorwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ona niĩ ndikuona tarĩ wa kawaida nĩ kuona nĩ Ngai ũharĩrĩirie na ũndũ wa ũũgĩ na ũmenyo wake. Ngai arogocwo. Amen. Amen. Ũhoro wa gũkorwo inyuĩ mwĩho na mwĩ muoyo na nĩ mũnyitĩte kiugo gĩkĩ kĩega kĩa Ngai na mũkarũgama ũhoro-inĩ wa ũthamaki ũyũ nĩ tũretĩĩa ona ithuĩ andũ arĩa akũrũ. Ngai arogocwo. Mbere nĩ tũramenya rũru rũtarĩ njaũ nĩ gũthira Rũthiraga. Amen. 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 Nĩ tũragatha Ngai tondũ nĩ tũramenya ona matukũ maitũ mangĩthira twehere. Ngai arogocwo. Ũthamaki ũyũ wa roho kana ũthamaki ũyũ wa Isiraeli nĩ ũgũtũũra. Hallelujah. Tondũ kũrĩ na andũ Ngai arogocwo marĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Mahinda marĩa nũgũ ĩciaraga mwana Mwathani arogocwo. Nũgũ manyitanagĩra nũgũ ya mũndũrũme na mũtumia kana gaciarwo gakerwo akanyitwo nyina akanyita magũrũ akaithe mũtwe gakiritithio ihiga gakerwo tũkia thoguo tũkia nyũkwa. Mwathani arogocwo. Amen. Amen. Nĩ kũrĩ kaũndũ ngwenda kwaria njarĩria andũ a Ngai na mũno makĩria a Kristiano a Aroti. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Amen. Amen. Ndĩrenda kũmarĩria ndĩmere atĩrĩrĩ inyuĩ anake anini Ngai arogocwo korwo Ngai amũteithia. Amen. Ciana iria mũgũciara imbu mũciĩkĩre tũkũbia. Mwathani arogocwo. Tiga rũgano rwa atĩ nĩ akeendera ngimara ũcio nĩ ũrimũ. Peter nĩ waigua. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ kĩ? Nĩ ũrimũ. Kana okorwo kana gaku narĩ mũkũrinũ gathi gakohwo tũkoma atĩ rĩu nĩ maendeleo. Tito nĩ waigua. Amen. Nĩ ndaigua. Ĩkĩra kana gaku gakũbia akorwo nĩ kairĩtu nĩ gekĩrwo karemba kega na gatikaima njĩra-inĩ ĩrĩkũ. Ngai arogocwo. Njaragia ũhoro ũcio nĩ tondũ niĩ ndaciarirwo nĩ Aroti. Ngai arogocwo. Ngĩgĩkũra na gakũbia ngĩtuĩka mũndũ mũgima. Ũhoro ũcio rĩu ningĩ ngĩwenda mũno ũgĩkĩharũka ũgĩgĩtonya mũno. Ngai arogocwo. Amen. Na ndiumire nja ũhoro ũcio nake Ngai akĩnyenda agĩkĩngwatia ũhoro ũcio na akĩndua ngombo na ndungata. Ngai arogocwo. Nĩkĩo ona muona ndĩkĩrerete nderu ona itirĩ ciahutio na rwenji rĩmwe na itietereire kũhutio. Ngai arogocwo. Amen. Ona itietereire gwĩka atĩa? Kũhutio. Amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Amina. Vita ndukahutie icio ciaku. Wagatanga. Mwathani arogocwo. Amen. Reke cikũre tu. Ciĩtĩkĩrie. Ciĩtĩkĩrie. Njamba imenyagwo nĩ njamba na kĩrera. Mwathani arogocwo. Amen. Ona akorwo andũ a ihinda rĩrĩ marenda kwenja nderu Utigũcienja. Marenda kwenja nderu tima. Ndiũĩ kana ndĩna ihinda ndĩmũthomere ibuku rĩraiga na mũtikanahutie nderu cianyu mĩthia-inĩ mũcithũkie atĩ ũnyihanyihie ũranyihanyihia andũ. Ngai agĩciĩkĩra hau katoĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Andũ a rũciaro rũrũ matingĩkĩenda ũguo no ũguo nĩguo Ngai endaga. Ngai arogocwo. Ngai aromũhotithia. Ngai aromũhotithia tondũ nĩũhotithagia andũ ake. Kĩrĩa gĩgũthũkia gĩthomo gĩkĩ
Ngai arogocwo na ndikwenda githuke ngwenda gikare gikia Ngai mana ni Ngai ritwa arogocwo amen ni mundu kwenda guikarira giti kiria gitamwagirire na akenda uthamaki utari wake na ndenda ngumburire na ngwire na ma mana ni Ngai ritwa arogocwo kiria Martin wa Janati uhetwo ni ona ndi mukuru guo niguo ona ria ndare tawe ndiari na kiu nima tondu iguru ni kukuganagirwo iheo Ngai arogocwo andu mararua ni kwa kumenya ati mundu aigeirwo kiheo o mundu giake Ngai arogocwo Peter kiheo kiria uhetwo ti tondu wa guciarwo ni thoguo Ngai akuhete kiheo giaku murwanyo kwara ke kiheo giake ucio ngi nake kiheo giake twana turi guciara tukuheo giatuo Ngai arogocwo amen tugikemenya uguo tutingirwa tondu wira wa ithe witu Ngai ni muingi muno na tutihotete kuhunjia kona ciothe mana ni Ngai ritwa arogocwo amen korwo wakihoteka tubati kwendana nyende kwihirwo na kiheo giake nyende Samuel Kagiri na kiheo giake nyende mutungati ucio ungi na kiheo giake tondu giake gitingituika giakwa Ngai arogocwo amen na au no ngie ni tondu ndungata Ngai ya kuria Gatanga ni amenyithia ndarugama ha njuge tondu mutungati ogwitwo Githuka ni ahurukire thaa 10 mana ni Ngai ritwa arogocwo amen ekumenyithagia uhoro ucio tondu akorwo Githuka ni arari bishop Ngai arogocwo ni ndamuitiriirie maguta itura riu ria Gatunyu Ngai arogocwo gutari mundu ungi athuri acio angi ni gukamokite thutha Ngai arogocwo mundu wa mbere biu kwamurwo kuu itura riu Mwathani arogocwo ni mundu murume uriku ucio Ngai arogocwo na ni nie mwene ndoire ruhia ukimuitiriria ki maguta mena muthuri ungi ugwitwo wa Jathani Ngai arogocwo amen ni ndari na munabii wa twamwitaga 44 tondu uria athio makaiga hai 44 munabii 44 Ngai riu nie ni ndoyaga raini icio tondu ndakimenyaga 44 Mwathani arogocwo githomo gikiri kiega ari mundu ungi nake wenda kwamurwo no ari kimaramari Ngai arogocwo amen nabii kiruga na iguru ikinjira ndukagerie kiuga raini 44 eheri uyu Mwathani arogocwo raini 44 timathekania ngona kugia na mutondu noguo nagikire ngimwira wehera ni waregwo ni Ngai Ngai arogocwo amen ndikiehera hau tigondi Ngai arogocwo amina na tuge muthuri ucio ahurukie horo Bishop Githuka ahurukie horo wa kuria Gatanga niguo ni arikirie kuhuruka na ni twire gukona uhiki wa murwe niguo witagwo Isaia Githuka uhiki uria twire guthi kuina haha BTL twina mutumia wa munini wa deputy president Dorokathi Rigathi ni mwirega kuona mbica icio igitirendi riu ithe wa mwanake ucio niwe warikia kuhuruka muthenya wa umuthi na to turari ku muthenya ungi tuge family iyo irohuruka muthuri ucio irohuruka thayo nayo family iheo kumiriria na metikiria ati baba wao ni guthia athiete kuria kwagireire na ithuĩ twita Kameme TV igoco gia Kameme ni twakinya rabi citu o hamwe na thikabu othe tuma nao haha ati twi hamwe nao thiini wa ritwa ria Jesu thiĩ na mbere muthikabu amen Mwathani Ngai ritwa arogocwo nikio gukiuga ni ngwenda kugoca Ngai ni undu ona thiini wa uko gwitu gutiirigite kuoneka Martin ekite uguo Martin Ngai akurathime na kuongerera matuko no gakinyeria ona ekugia na mbui amen hamwe na timu yaku Mwathani arogocwo ni tondu ni Ngai wikaga maundu mariku mandiko ma Ngai thiini wa buku ya thimo 3 Kamwari 16 iraiga atiriri ruhini rwa mundu wa nja ucio gwitwo horo wa ma rwa uriori ari na uraihu wa matuko naguo ruhi rwa umotho agwete utonga na gitio Ngai arogocwo Ngai aromuhe inyue
atimu eno ya Martini maundu macio meri. Amen. Ngai arogocwo. Amen. Amuhe uraihu wa matuko. Amina. Na amuhe utonga na gitio. Amina. Tondu maundu macio nimo macaragio ni mundu wothe guku thi. Amina. Ngai arogocwo. Amen. Tari MC uria MC wito wangararia wangararia Bishop maundu macio tondu ena mundu Ngai umuhete. Ngai arogocwo. Amen. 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 Na hetwo ni Ngai na ndagitunyika ni mundu tondu Ngai umuhe. Yes. Umuhete. Ngai arogocwo. Amen. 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 Amenya ugu ature kwa Ngai. Nende andu othe. Amina. Ende andu othe ateguthitũkania. Amina. Ngai arogocwo. Amen. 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 Na tondu njirirwo hoe. Oya tuli. Wenda kwaria ciugo icio na ndimwire kiria kiragia andu. Ni giki na Martin ndukana ki uhoro ucio gukore. Amen. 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 Hindi imwe ya tene. No nguhoya hindi imwe ya tene. Ni kwari mundu. Na mundu ucio wari ho. Ari mutumia agiciara kana. Aciara kana. Tene ciana ciaimagaragio ciathiaga kumathithio. Andu mathia ituro-ini. Gituro ni handu hahanditwo ngwaci. Na mwana amathithagio wira uguo agithii na nyina agikomio hau nyina akiambiriria kwenja andu kwenja ngwaci. Ngai agocwo. Na yo nugu ri yari ona wega wa Ngai ri ikiaruke kira mutumia atiriri nugu ina wega wa Ngai. Nugu ina wega wa Ngai. Ngai akiriwe wikagira muoyo maundu mothe. Hallelujah. Nugu ikiaruruka ikira mutumia handu otirio kinogari gwenda kuoya marigo maya no ucuru uyu na riu mwana waku ni mumenyerere thiini wakwa akinya hindi ya kuria ni ngumuhe gia kuria na kinya hindi ya kunywa ni ngumuhe yo thii na wira tena wasiwasi no menyerere tondeka uguo uru ndukanae kuma mwena waku Amen. Agikiana condition akimwira umenye uru ndukanae kuma mwena waku onawe umenye uru ona wa nyamu ino ya kameme no tongoragio ni Martin urundu kana kuma mwena waku. Ngai arogocwo. No gwegeke mwana irio nake mutumia agithie na mbere kwenja ngwaci ciake akenja muthuri akiona mutumia wake ni ikarire muthuri agiuka kurora mutumia oka kurora mutumia amuririe tono mwaneku mwira mwana haria muti iguru na nugu mwana wako kamune nugu akimwira nugu ni anga itondu njirire handu ha mwana ndinde nginoga ni kumuhe irio na ni gwika maundu mothe akimwira ndaiga o riu we nugu uharurukie mwana wakwa no nugu ikimwira niki gia guthinia mwana ni menyereire ndararira waibaki niki kiraguthia we uragio niki muthuri ndaiguire akioya ihiga aikiria nugu yagitire na mwana yagitana na mwana kana kaguthirwo thikiririo agikua nugu Jesus ikimwira we mutumia ni ngwirire niturikanire tumakariko kuhiriria microphone toigue kiugo ki urenda kuga microphone kuhiriria ari na microphone mwathani arogocwo nitukugite na kirikaniro ati undu ndagwika wega uguo umenyere uru ndukanaime na kurio na riu uru ni waima na kurio ri nikio ndathie ndamutigira kiimba. Ngai agocwo. Menyerera wega wa Ngai uri uhetwo ona guku kameme kau ka muingi. Ngai arogocwo. Amen. Kameme TV uru ndukanaime na kurio ona uhetwo platform ino andu aria mwenao mwathani arogocwo. Urundo kana ima mwena uria mari Ngai arogocwo. Amen. Na kameme ni gutura andu aria othe maratwibarira ndungata cia Ngai guku kameme nyambiriire na mutumia wakwa na andu a kanitha tondu amenyithio nderire andu a kanitha mutikana kome gatano nitugakorwo kameme-ini na ndumumenyithie uguo ni maranyona na makona atungati amukirai ngeithi cia wega wa Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. Gikundi kingi nakio nari nakio kuria ka Mwangi gitongoretio
ne Reverend Wabogo ona inyuĩ mwamũkĩre ngeithi cia wega wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Amen. Tũgĩũkĩte gũkũ na ũndũ wa kũhoya nĩ ũndũ wa mwaka wa Christmas na ũndũ wa kũhoya nĩ ũndũ wa mwaka ũgĩthira ona nĩ ũndũ wa kũhoya nĩ ũndũ wa mwaka mwerũ. Ngai arogocwo. Rĩrĩa rĩothe gũtũũra thĩinĩ wa Ngai tũũra ũkũranĩte tũrĩa twĩrwo nĩ mũhunjia we wĩ muohore na ndũkagĩe na nganja rĩu ambĩrĩrie kuuma Mwathani thutha tũhoe rĩu. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ambĩrĩrie kuuma Mwathani thutha rekei tũhoe. Jehova Ngai mwene hinya wothe ninge mwene kĩrathimo Ngai witũ baba witũ wa matu-inĩ o tũrĩa ũtũũraga muoyo tene na tene mbere nĩ tũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku hwaĩ-inĩ ũyũ na ũtukũ ũyũ Ngai wareme muoyo nĩ ũndũ nĩ wa ũkũranĩte na ũkaũmenya rĩrĩa twarĩ miutha-inĩ ya aciari aitũ ona tũtanaima kuo mũthenya ũyũ nĩ wamenyekete nĩwe yũkia ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũkinyĩirie na ũgatũma tukotuye kuo yokia ngatho Ngai wa Jakobu nĩũndũ wa andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai nĩ ngũgũtĩĩa na ngũgoca nĩ ũndũ wao nĩ ũndũ mũrĩithi mwayo wa Isiraeli nĩwamamũrire nĩgetha marutage wĩra waku onake mũrũguo Martin aroririkanwo nĩ ũndũ wa mweke ũyũ mũteithĩtie hamwe na timu yake magatuĩte kũndũ gũkũ Ngai warĩa me muoyo ndagũthaitha atĩrĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa Krismasi ihinda rĩrĩa gũkoragwo na mahinya na maroho ma caitani marĩa mendaga gũtaha andũ maime ũthamaki-inĩ wa Kristo mathiĩ kwa ngoma mĩtego yothe ĩrĩa ĩtegagwo ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ maũru mothe marĩa maharagĩrĩrio nĩ twamakania rĩu Jehova mũnene wa ita Ngai wa Isiraeli Ngai warĩa marĩ muoyo ĩtĩkĩra kũririkana ciana cia anake na airĩtu arĩa matahĩtwo ithe witũ nĩ ũũgĩ wa thĩ Ngai wa Isiraeli na makĩria andũ a Central maroririkanwo nĩ Ngai nĩgetha na ũndũ wa na ũtugi waku nĩ mohetwo na ũrĩu nĩ mohetwo na ũnyui wa bangi ithe witũ na ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ nĩ twamohora rĩu twametia ũthamaki-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thayũ na wa hĩndĩ ciothe Ngai warĩa marĩ muoyo nĩ kũrĩ na waganu ta ũrĩa warĩ Sodomu Mwathani mwega na mũtugi na nĩ ũrekĩrirwo caeni ona nĩ kũratuĩkire nĩ gũkũgĩa kĩhingo kĩa arũme na arũme maũndũ macio nĩ twamarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thayũ na wa hĩndĩ ciothe ĩtĩkĩra kũigua tha Ngai warĩa marĩ muoyo gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kũrĩ we ũtamũgucĩrĩirie ndagũthaitha na ndakũhoya o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo wĩgucĩrĩrie andũ aku moke ũthamaki-inĩ ũyũ nĩgetha tũkenage twĩ hamwe ta ũguo tũrĩ hamwe mũthenya wa ũmũthĩ rĩtwa rĩaku Jesũ rĩrogocwo ihinda ta rĩrĩ Ngai warĩa marĩ muoyo nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ na maũndũ moru marĩa maharĩrĩirio nĩgetha maninane marĩa maharĩrĩirio nĩgetha moragane tũthĩrĩria wone andũ a thĩ maninanagĩra tĩri maninaganagĩra maũndũ matũ tĩri ũrĩa makorire na no magakua maũtige Ngai wa Isiraeli honokia andũ aku nĩ ndagũthaitha Ngai mũthamaki Jesũ kĩgongona Jesũ kĩgongona Jesũ kĩgongona ũka rĩu nĩ ndagũthaitha nĩgetha ũririkane bũrũri witũ nĩgetha ũririkane ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo nĩgetha woiga guoko-inĩ gwaku ngata ngombo yaku Ruto nĩwe wamũheanire Ngai warĩa marĩ muoyo ona mũnini wake Rigathĩ nowe wamaheanire Jesũ mũthamaki na gũtirĩ mũthamaki ũngĩtiria kũrũgama na gathaa kamwe we ũtarĩ ho twamahora ithe witũ ũũgĩ ona ũmenyo na ũtaũku twamahora gũikario ona kũgitĩrwo bũrũri witũ twahoera thayũ
nacio mbara iria irehagwo Ngai nĩ twaregana nacio nĩ tũiguĩte nĩ kũrĩ kũndũ akristiano maroragwo Mwathani mwega na mũtugi no tuone tarĩ kũnene mũno no gũkũ gwitũ Kenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twarega ũhoro ũcio nĩ twetia thakame ya Jesũ nĩgetha tũhumbĩre bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai warĩa marĩ muoyo ngũgũthaitha na ngũhoya nĩgetha ũtũririkane Ngai wa Isiraeli ĩtĩkĩra atheru aku aya wetire na ũndũ wa roho Ngai warĩa marĩ muoyo na ũndũ wa uge waku atĩ ũthamaki wa ũhonokio ũgatuĩka witũ ithuĩ na ciana citũ nĩ twetia ciana citũ ũthamaki-inĩ wa ũhonokio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twamakire mu rĩu nĩgetha moke ũhonokio-inĩ na ũndũ wa uge wa rĩĩtwa rĩaku na nĩgetha tũkenage na twaragie ndoto ciaku twĩ hamwe Ngai warĩa marĩ muoyo Wawe mũthingu wĩ mwĩhokeku tũthereria bũrũri ũyũ wĩna ciana cia ndigwa wĩna atumia ndigwa ona ciana cia ngoriai na nĩwe mũrĩithi na mũmenyereri wao mũrĩithi wa Isiraeli harũrũkia araika hinda rĩrĩ rĩa mwaka Ngai na nĩgetha maheo o kĩrĩa mũndũ agĩte Jesũ mũthamaki maririkane rĩu maririkane Ngai na witũ nĩ ũndũ nĩwe ũtũmĩte magĩe kuo mũrĩithi wa nyũmba ya Jakobu wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire mainya mothe ma Shetani nĩguo marĩa maharagĩrĩria ũũru Ngai wa Isiraeli ihinda ta rĩrĩ marĩa mategaga ire witũ ngari barabara-inĩ marĩa mahandaga beacons ciao mabarabara-inĩ nĩgetha gũitwo thakame nĩ twabutha riunda rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twananga rĩu mĩtego ya mũcukani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ barabara citũ cirogĩa na thayũ Jesũ mũthamaki andũ aku nĩ maimagarage na makainũka na weka ũguo Ngai nowe ũrĩgocagwo we no ũrĩtũgagĩrio atĩrĩrĩ Ngai warĩa me muoyo nĩngũgũthaitha na ngũhoe mũthamaki wa thayũ mwaka ũyũ nĩ ũtigarĩtie gũthira nĩ tũrenda kũhumbĩrwo na riri wa thakame yaku nĩ tũrenda kũhumbĩrwo na riri wa thakame yaku Jehova mũnene wa ita na andũ arĩa meriragĩria maũndũ marĩa mamakĩrĩte tondũ nĩ ũrimũ mũingĩ garũra ngoro icio nĩgetha itige kwĩrirĩria maũndũ marĩa itamagĩrĩire ũka Ngai wa Isiraeli nĩgetha ũririkane kĩgongona na makĩria nĩ kĩamba rĩa Isiraeli na nĩgetha bũrũri wothe ũgĩe na thayũ Ngai watũtuire arĩithi na aramati aku twathanage na tũthamakage thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na ũgĩtũhe rũtha maũndũ mothe marĩa tũrĩkwĩraga no morĩkaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kwĩgwate kũmeka rĩu nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na thayũ nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na thayũ mĩciĩ itũ ĩgĩe na thayũ cikaro citũ igĩe na thayũ makanitha maitũ magĩe na thayũ Jesũ mũthamaki wa thayũ Jehova ũguo nĩguo ndagũthaitha ndakũhoya Ngai warĩa marĩ muoyo mwaka ũyũ matukũ marĩa matigarĩte tweneana guoko-inĩ gwaku ona tũgĩtonya mwaka-inĩ mwerũ Ngai ithe witũ tũkwenda ũgĩe mbere itũ nĩ ũndũ ndungata ngombo yaku arakwĩrire atĩrĩ ndangĩhota gũthiĩ mũtenake na ndangĩhota gũthiĩ agũtigĩte thutha twagwĩta Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakobu mũrĩithi wa Isiraeli nĩgetha ũtwaranage na ndungata cia athĩnjĩri aya ona arĩa angĩ wamũrĩte hamwe na ithuĩ nĩgetha ũhũthagie maira mothe marĩa ũigĩte mbere itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twakĩhoera bũrũri witũ thayũ twahoera ng'endo ciothe thayũ twahoera ũthamaki witũ thayũ twahoera makanitha maitũ thayũ twahoera ciana citũ thayũ ona nĩ twahoya thayũ thĩinĩ wa gũkũ gwa Kameme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrĩithi wa Isiraeli weka maũndũ macio tũtikwĩgoca kana twĩtĩe tũrĩgocaga rĩĩtwa rĩaku nĩ ũndũ ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota
we ni otwekagira Amen. Mũrĩithi wa Israeli Ngai ndagũthaitha na ndakuhoya ndetha ũkĩririkane tũmuona nabii nĩguo na nĩgetha onao meke wega Ngai warĩa marĩ muoyo matigakĩonagwo ta magũtungatagĩra Ngai ũrĩa ũtamateithagia teithia anabii na atũmwo meke maũndũ matha na mathayũ Jesũ mũthamaki Jehova tũtirĩ ũndũ tũngĩĩkĩra ithuĩ no twĩtĩkĩirwo nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtũramenya na nĩndĩramenya na ngerĩgĩrĩra maũndũ maya mothe ndahoya atheri waku marĩ ho niĩ nao twaiga ameni maũndũ macio nĩ makinya kũrĩ we na nĩ megũtuĩka ma kũhinga na nĩ ũtatũ-inĩ wa ithe witũ Ngai Jesũ ona roho mũtheru ndahoya amen maũndũ macio twahoya tũkwĩhokete ma tondũ ũrĩ mũhonokia tene tene itene rĩu na tene tene. Amen. Tuhe namba yaku Archbishop karikono karia tukugite ati ni turi kundegi tugukundia thuria tumai Yes. o mundu wothe uma haha ugatigira no amukundia tumai ona wa ciringi imwe kana wa igana kana wa meri kana wa ngiri kana wa ngiri kana wa ngiri 20 kana wa ngiri magana meri kana wa ngiri wa milioni kundia thuria ya mai nigetha makiumagara moige ni andu aria twahoya nao ni maturirikana. Hallelujah. Mahe namba yaku amen. Namba yakwa ya thimu ni 0724 38 77 60. Cokera rĩngĩ 0724 38 77 60. Wow. No amiuga biũ nĩũgũcokera rĩngĩ rĩa mũico ona wendo na rĩu rĩngĩ cokera. Namba yakwa ni 0724 38 77 60. Thank you. Aranina mũthuri ũcio. Rĩu ndagĩka iria itigarĩte ndagĩka nini mũno na nĩgetha tũkorwo tũkiumagara na hena madamu wa mũgeithie mũno ekũrĩa London mwena wa UK etagwo Rea Kamau na akoragwo e mũkũrinũ Leo mwe Nĩrea witũ ndakione atungatĩri maĩ ma kũnyua Nĩrea atungatĩri nĩ mainũka angĩkorwo nĩ Rea watũgeithie rĩ atungatĩri ya mangiinũka marĩa arathime o mũndũ ithano exactly. Asante Rea nĩ gũtungatĩra mĩgambo ya ndungata cia Ngai. Amina. Haya rekejana na wina nigetha tũrĩkĩrĩrie tũrĩ othe haha nĩ ngwĩhoya tũkĩrĩkane na wina kana mũhotani witũ ithuĩ tũkũingĩra haha thĩinĩ nake mũndũ wĩtwo Ibuna Peter wa Gatanga he kaũndũ ngũmanengereria o mũndũ tũkĩrĩkĩtie ũguo horera yũro hau no mbere ũguo nyambe njethane na wina wa ciringi 300 mwerekera wakwa nengereria na haha wa baby number ya 825454. Wow. Akauti ukandika kameme nainga kuikiria 300 na ni 99 ni ugutumaga rehe muhotani witu na haha uguo nigetha twaranirie nake. Yes. Haya areto Regina Wangui. Hello kameme. Hello. We mwega Regina witu? Ndĩ mwega muno. Njĩtagwo Martin wa Janet. We wĩ mwena ũrĩkũ my sister? Ndĩ mwena wa Kangemi. Kangemi? We wĩ mũrathime rĩu rĩ? Tamaka we nĩwe mũhotani witũ wa mũico wa baby number ya 825454. Wageria maita maigana? Ngai mwathani niĩ ndageria maita 3. Na rĩu thaa ici tũraranĩria nawe rĩ? Wĩna 150 thimũ-inĩ na nĩ ũgũikĩria icio ingĩ. Ngai tareke ndorema. O thaa icio ũguo ũrarora rĩ ndũrona ka message koka? Ngai nĩ goka. Nĩ wakona? Nĩ ndakona. Tũkĩhũrĩra mũndũ mbeca ikoragwo ciĩ thimũ-inĩ. Nĩ ndona. Nĩ twakena Regina witũ. Thengiũ mũno na ndauga kameme tũre na nĩ ndĩrathikĩrĩria kĩgoco. Thengiũ na nĩ njũĩ nĩ gĩkũrathimĩte mũno. Gĩkuo takĩ. Ngai arogocwo. Ngai arogocwo na arokumio. Amina. Thank you very much. Asante. Haya, mwelekera wako wa kamera, mtu wangu wa kamera. Sasa nataka tuanze pale kwa Peter wa Gatanga. Peter wa Gatanga anaengelea microphone na leo araiga
Aria araiga nengererio. Ini ma aria aiga I will send you 5k. Mukunywe chai. Hurika Jehova. Arainio ni theru. Rea ne atoma na sigioke diga kihuru ne. Na beyo ndio ya M-Pesa. Atume neno yakwa. Ithiraeli kuliona. Nekinyu todo. Ithiraeli nego baka wira. Yes. Haya Vita. Ni huyo ha Martin. Cameraman uko set. Yeni. Nataka Vita aigia kaundu Vita tukenete. Niguo. Ona we mubangi wa maundu maya muno. Niguo. Hau ndiki kuguithia. Yes. Ni tondu akibishop wothe ndira mubatarire. Niguo. Na wandehera guku. Othe ndinatiga ni makinya. Na wambire kumageria handu. Mambe mari. Wewe mutana wacoka nginya wamagurira mai. Niguo. Na mbia ciaku cia muhuko. Niguo. Ngai arokuongerera nyingi. Kwa Ngai kwendaga uguo. No tano ucio ureka ndungata ici. Niguo. Ngai ndakanareke muthenya ona umwe. Ima. Akariganirwo. Amen. Ugoka undu baba itu. Dina uru Martin. Yes. Na ndona igongona rĩa mũthĩ nĩ rĩathiĩ wega. Mũno. Na ithuĩ tũnyotaga na tũkahũtĩra maũndũ marĩa mega. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio mekĩkĩte, ngoro citũ nĩ ikaigua atĩ nĩ ihũnĩtio na hũni iria ciumaga kwa Ngai. Na rĩu Ngai nĩ mũkenu nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Martin ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingiuga tiga njuge atĩ nĩndĩrendithĩria andũ aya thigũkũ njega. Na ngĩmendithĩria thigũkũ njega ndĩrenda kũmera ũũ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ikinyaga mũraika wa Ngai akehitha kana njata ikehitha hĩndĩ ĩrĩa waingĩra mũromo-inĩ wa andũ arĩa matakwendagĩra wega. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa gakenge konekire na hĩndĩ ĩrĩa njata yonekire, hĩndĩ ĩrĩa andũ mang'etheire kwa Herode, njata nĩ yorire. Na njata yora magĩcoka gũkanio kũgerera kũndũ kũu. Nĩ kũrĩ kũndũ tũrĩkanio kũgerera nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ moraga cioneki citũ Martin. Na inyuĩ eroreri aitũ twamwendithĩria thigũkũ njega, kirathimo kia Ngai na wega wa Ngai ũtũrĩa mũtongoretie. Mahoya mau tũhoerwo nĩ atungatĩri aitũ marociara maciaro, mahandwo mbeũ njega na maciare maciaro mega na inyuĩ mũkameyonera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na Peter Wagatanga nĩ atuĩkaga MC. Nĩ akĩrĩ guo. Na nĩ akoragwo na kambuni yake. Ugoka ũndũ. Ngoragwo na kambuni ĩtagwo Cash Sent Capital Investment. Ithuĩ tũkombithagia andũ a biacara maroni na ithuĩ twethagira andũ othe mũndũ wa biacara tũkamwethera njĩra. Akorwo nĩ mũgũnda ũrenda, ithuĩ tũtikoragwo na kambuni cia kwendia mĩgũnda, tũkũithanagia we na mwene mũgũnda, tũgacoka tũgagũkombera mbeca. Maũndũ macio mothe magathiĩ wega. Martin, namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 830-688. 0720-830-688. Thank you. Asante. Haya. Ino ndungata ya Ngai Haruni. Ino Haruni. Ugoka undu second rĩu tuthiĩte ũguo. Nĩngwenda kũmũgeithia. Hau tiga gũthiĩ. Hau ndukehere. Ngwenda kũmũgeithia inyuothe eroreri a Kameme TV. Yes. Na nĩngũgoca Ngai nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria ona niĩ ngondĩho. Yes. Peter aratwaririe aratwĩra atĩ nĩ wega gũtuĩkaga Ngai kũrĩa etereirwo. Na nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria ndungata cia Ngai gũka gũtũhoera. Nĩguo. Nĩ matonya ithenya-inĩ na twarĩrio kiugo twerwo nĩ twahingũrĩrwo. Mũraika imĩrĩra Petro korokoro-inĩ na ũtheri, mũrango wa mbere ũkĩhingũka, ona wa kerĩ na wa gatatũ ũrĩa warĩ wa kĩgera, na kwĩragwo kwarĩ na andũ nyũmba mamũhoyagĩra makiugaga arekererio. Mũraika arĩki kũhingũra mũrango ũrĩa ũhingũragwo nĩ Ngai, nĩkwĩna mũrango wabatiĩ kũhingũrwo nĩ andũ, no mahĩtia nĩ atĩ rĩrĩa akinyire mũrango-inĩ anjia kũringaringa, na rĩrĩa mokire makĩona nĩwe magĩtaũra makiuga ũcio ti Petro no anga mũraika wake kana ngoma yake. Makĩmũikaria nja mũno. Nĩngwenda gũkwarĩria nĩ tondũ nĩ twahunjĩrio kiugo kĩa Ngai. We mũrango ũrĩa we ũbatiĩ kũhingũra ũhingũre nĩ tondũ Ngai nĩ eharĩirie kũhingũra wake, na mũgambo wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ arahingũra mũrango wĩtĩkĩre kũmũigua, araringaringa atonye mũrĩanĩre, no ũngĩkĩaga kũmwĩtĩkĩra egũikara o mũrango-inĩ o ũkĩaga kũmũtaũkwo. Ndagoca Ngai, njĩtagwo ndungata ya Ngai Haruni wa Ishumaeli, ndungataga kũrĩa Mlolongo, na nĩ ndagoca mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na baba ũrĩa nĩ baba ũrĩa ũnjiarĩte. Yes, na mheshimiwa ni baba munini. Ini. Ikae tumaega atia. Ucio warĩkĩrĩria nĩ baba wanyu. Niwe baba ũrĩa ũnjiarĩte. Na ndindĩkire o gĩthomo-inĩ. Na nĩma. Na ndagoca Ngai. Nĩaciarĩte. Amen. Thank you my brother. Asante sana. Twacokia ngatho. Nĩguo. Thank you mũno. Asante. Thank you Martin. Asante. Ana nĩtũcoketie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo gũkũ kwa Kameme TV. Na tũrĩ akenu mũno. Njĩtagwo Njoroge wa Johana na ndungata na kanitha wa Ithiraeli kũrĩa Kawangware, ndĩ mũtungati kuo rungu rwa Archbishop Petro Wanye, na nĩtũkenete mũno. Nĩ twarĩrio kiugo kĩega mũno, nĩwe mũtungatĩri bishop, na nĩ twakena mũno
Undu ucio ungi ngwenda kuga ni atiriri Martin. Mwaka utanathira. Kiugo kia Ngai kĩarĩgie na gĩkaiga maũndũ marĩa mũndũ erirĩirie mangĩtũra mũno nĩ marwaragia mũndũ ngoro. Na kwĩna mũndũ ũratanyĩte ũndũ mwaka ũyũ, oĩ nĩ ũkũhinga. Hihi ngoro yake ĩragĩa na ũndũ ũcio wa kũrwara. Kiugo kia Ngai kiugaga atĩrĩ mũhari ũcio hau kĩanda, ũndũ ũrĩa mũtanye ũngĩkinyanĩra rĩ, ũkoragwo hana ta mũtĩ wa muoyo. Nĩ hatigarĩte thikũ nini nĩgetha mwaka ũthire. Ngai arotũma maũndũ marĩa wĩrirĩirie mahinge nĩgetha mahane ta mũtĩ wa muoyo. Ngai wa mwaro mũrathima mũno. Wow. Thank you mũno. Wathika wa ngware ũgeithanĩrie na ũkĩmere Isiraeli nĩ gũbanga. Isiraeli nĩ gũbanga wĩra na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thank you my brother. Thank you mũno. Kenya one. Yes sir. We ni ngwendete my brother. Thank you so much. Waruta wĩra mwega. Thank you Nyĩmbo watuinithiria njega. Asante sana. Tũra na ngoro ĩyo. Amina. We rĩu nĩwe njata itũ. Nĩguo. Nĩ inyuĩ njata citũ inyuĩ. Nĩguo. Nĩ inyuĩ mathaga maitũ. Yes. Nĩ mwaigua athuri aya maiga. Yes. Nĩ marakena. Nĩguo. Nĩ kuona tondũ mũciĩ ũtarĩ njaũ. Nĩguo. Rĩu mũciĩ witũ wĩna njaũ. Yes. Na njaũ nĩ waici. Yes. Thank you. Thank you my brother go kaundu. Asante sana. Nĩ tũkwenda gũcokeria Mwathani ngatho. Wa mbere nĩ gũtũma tũciarĩrwo gĩkũrinũ-inĩ. Amen. Mwago ta ũyũ wonekanaga o gũkũ. Ngai witũ arogocwo. Nawe tũgũcokeria ngatho mũno Mr. Martin. Thank you. We nĩwe ũtwĩtĩkĩrĩtie tũke gũkũ. Ngai agocwo. Nĩ ngũririkana we nĩwe watũmire ngaingĩra TV-inĩ. Ngai agocwo. Na tũgĩtwarana thabarĩ nginya ũkĩnjĩra rĩu nĩ ndagũtura wega. Kahunjie. Rĩu Ngai witũ arogocwo. Twakena rĩngĩ nĩ gũcoka gũkũ na Ngai witũ arogocwo. Martin hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo aciarirwo. Hĩndĩ ĩrĩa athire kuonwo maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, mũraika wa Ngai akiumĩrĩra Jusufu akĩmwĩra umũruta mwana gũkũ ũmũtware Misiri nginya hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa marenda kũraga mwana ũyũ magakua. Ngeyũria atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai angĩũrĩra mũndũ wa gũkũ thĩ? Kaĩ Ngai angĩũrĩra mũndũ wa gũkũ thĩ? No Ngai nĩ arĩ mũrũĩre wake wa mbara. Ngai nĩonire Jesu Kristo niwe mũiguithania wa ndũrĩrĩ. No Herode no orage mwana ũyũ tondũ ndarahota kũgĩa na kanua ga kwĩyũrĩria. Ndarahota kũgĩa na mũgambo wa kwĩyarĩrĩria. Ihoya rĩakwa harĩ we mũthikĩrĩria witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova arokũhitha moko-inĩ ma andũ arĩa mohoigĩrĩire kũninana. Ngai arogũtwara ithamĩrio nginya andũ arĩa mendaga gũgakũraga magakua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twahoya mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuma mĩtambo-inĩ ĩno ta ndungata cia Ngai ũrohithwo nĩ Jehova ũgĩthiĩ thigũkũ. Martin nĩ kwĩra andũ mathiaga gĩcagi na wĩra magacoka Januari matarĩ na mawĩra tondũ maraheire mũndũ mbeca marageithia mũndũ ĩgũkĩrĩ na andũ nginya manathiĩ na ngari gĩcagi na makagwĩra barabara. Twahoya nĩ ũndũ wa ũgitĩri wa Ngai ũrĩa akoragwo ahete ndungata ciake. Ngai arokũhitha thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho-rĩ ndũkononeke nĩ thũ iria ingĩnina muoyo ũcio waku. Ngai witũ arogocwo. Njĩtagwo Apostle Ibua Kayole kana Akorino Kenya one. Hunjagia kũrĩa Choka Kangundo Road. Ngai witũ arotora. Mũndũ agĩkuona atĩa mũtungatĩri? Mũndũ angĩnyona Facebook-inĩ page ĩtagwo Akorino Kenya one, YouTube page ĩtagwo Akorino Kenya one, TikTok page ĩtagwo Akorino Kenya one. Namba yakwa ya thimũ we ũngĩenda kũngũrĩra tũmaĩ twa kũnyua ona gũkĩhotha kuga ndungata ya Ngai nĩ wahũthĩka mũno. Ũngĩenda kũruta indo ciaku na kwĩyendera kana kũhoerwo, namba yakwa ya thimũ nĩ 0713111062 0713111062. God bless you. Pastor Tito Abethi. Yes. Nigetha nake Bishop Simon. Yes. Akorwo akĩaria ciugo cia kũrĩkia nini mũno sekendi igĩrĩ. Nigetha na wathuria ngũhoya Archbishop othe mũingĩre haha rĩu nigetha tũkorwo tũkĩrĩkia ugo kaũndũ. Ngwenda gũcokia ngatho mũno Martin. Tondũ wa Ngai witũ gũtũma athuri aya makinyie mĩaka ĩyo. Amen. Na wona hĩndĩ ĩrĩa tũkaga tũkagoca na tũgatorania mĩguĩ mĩingĩ tondũ ti arogi matũtiragĩrĩra nĩ athĩnjĩri. Amen. Wona hĩndĩ ĩrĩa tũinaga na tũgatoria ma nĩ gũtirĩrĩrwo. Ngai witũ tũgũcokeria ngatho mũno gũtũhe athuri taya. Amina. Na arĩa mokĩte gũthũkia gĩthomo kĩna matigari marĩa matirĩrĩire wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Kiugo gĩakwa nĩ atĩ
Ngai akira Nuhu aka no mere matonye no ndukahinge. Mwathani arogocwo. Akimwira aka no mere matonye no ndugeke atia tondu murango uria mundu ahingite thu no imomore. No murango uria Ngai ahingite gutire mundu ungi umomora. Turohingirwo mirango itu ni Ngai kuria thu citu cihaririire gutonya. Na ndicoke njuge ati Martin thutha uyu mwaka uyu uroka mweri wa 2 mweri 24 niguo ndirahingura kigongona haria ndiritungataga kuria Kahawa West mweri 24 mweri wa 2 ndimunyite ogeni nyothe moka tuhingure haria ndirikoragwo muthenya wa Sunday ngitungata Ngai gwako gwi Saturday haria Kahawa West yes hau thutha wa Farmer Choice hau thutha rugatene na kigongona kiega muno Ngai aramuheire amen tukathi kumunyitirira Ngai arogocwo mweri 20 icio asante riu ri negera bishop microphone na njuide kwaria muno no kuwo kaundu kanini nigetha athikabu riu nenyu muke haha tunyitane moko turikie na mahoya. Thank you muno Martin. Wa mbere nĩ ngũgũcokeria ngatho. Asante. Nĩ gũtũhe kanya gaka. Amen. Ga gũka kũgoca hamwe na andũ aitũ. Amen. Na kwaria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa twaria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwenda kwendithĩria andũ othe a kũrĩa gĩcigo kĩrĩa nũgamĩrĩire kĩa Ng'araria thigũkũ njega iyũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai. Na tondũ thigũkũ nĩ kũgayana kanyamũ karĩa kanini mũndũ arĩ nako we ũcio mũriganĩtie nake kĩrĩa wĩ nakĩo kĩnini mũgayane nĩgetha tũririkane gũciarwo gwa Kristo ũrĩa watũmire twĩtagwo akristiano. Mweri 26 next week twarĩkia kũrĩa thigũkũ ĩno nene tukihingura iheo rũcinĩ rũu nĩngakorwo gũkũ gwa Kameme TV tukiarĩrĩria mitaratara na maundu maria twikite na thirikari ya county mwaka mugima uria urikite guthira. Uguo ikari othe agwitu Ng'araria ikari othe ya Murang'a ningakorwo kuu tukiarĩrĩria maundu maria tutongoretio ni gavana witu Irungu wa Kang'ata gwika ihinda riu rihitukite. Ngai wa mũrathime na mwike wega. Simon tukenete ne gutunyitirira wega wita mũkũrino witu kuria bunge na njira njega muno. We nowe mũkũrino uria wikarite bunge ya Murang'a maita meri hatari kugwa na ita rĩa gatatũ no ũraingĩra na tũrona rĩu ũkĩingĩra wĩ MP ũkĩrĩkia MP nĩ gavana akũrino amanyitana reke ngwĩre hinya ũkũ wĩ mũnene ũkai haha na gĩtĩo kĩnene on behalf ya ũrĩa watũhũrĩra ndarama. Thank you Sami wa ndarama. Ngai arokũrathima nĩ kwĩrutĩra na gũka na kũruta wĩra ũcio wothe waruta wahũra ndarama maũndũ magĩra. Riu nĩ ngũria mũbango wega riu tuthi uguo tunyitane moko uguo gatagati uguo ni uguo uria kibishop na yo ukia haha Bishop Ibrahim niwe nguhoya tu utuhoere no kwambiriria haria cameraman ukaririkania mundu namba yaku ya thimu peke yake munegere microphone ukagweta turitwa jitagwo Archbishop Samuel Kagui Muruka Kadera. Namba yako ya thimu 0725 22 33 69 0725 22 33 69. Asante. Nĩtũkugĩte athuri nĩtũkũmagũrĩra tũmaĩ nĩkĩo tũraiga macokere namba ciao. Yes. Wewe ũngĩgwa na wako nĩ athuri aya. Matũmĩre o mũndũ merĩ wanyita thimũ yake. Ũgĩa kũrathime. No mwaragĩria kaingĩ. Wikaragio andũ aya ũgathiaga nginya ũkahoerwo nĩ andũ aya. Tondũ wa igongona rĩao nĩ rĩega. Bishop rĩtwa rĩakwa nĩ Archbishop Kwĩhĩrwo kuma Nguthũrũ Kamakeji. Na namba yako ya thimu ni 0724 974654. Sokera rĩngĩ baba. 0724 974654. Wow. Nengera ũcio nĩwe gũtũrĩkĩria na ihoya nengera ũyũ. Rĩtwa nĩ Archbishop Ishumaeli Kimani wa Mwea. Kahora baba itũ. Rĩtwa nĩ Archbishop Ishumaeli Kimani wa Mwea. Namba yako ya thimu is 0724 38 77 60. Rĩngĩ rĩa mũico. Namba yako ya thimu nĩ 0724 38 77 60. Thank you. Thank you on behalf
ya my producer, my director, cameraman, ale othe mwatu matafarire no ikinya ni njui twina more than mado tai anana mekore iguru niguo mara